Atĩ Baracieha anyitaga na guoko gwake akakua na moko kĩnaya kahurũka wendo-inĩ wake moka ĩnamoka baracieha anyitaga na guoko gwake akakua na moko kĩnaya kahurũka wendo-inĩ wake mathĩna moka enamoka baracieha anyitaga na moko gwake akakua na moko kĩnaya kahurũka wendo-inĩ wake adunyĩte kĩeha ndarĩ nakĩo akatio nĩ gĩkeno manene manene ametwo ũtheri nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. mathĩna moka enamoka baracieha anyitaga na moko gwake akakua na moko kĩnaya kahurũkia wendo-inĩ wake mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka atĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka mangĩnyitana moko mamũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mangĩrũrũngana mamũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ũcio mũndũ rathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka ona mangĩnyitana moko mamũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka Bwana Yesu asifiwe. Mwathani twarogocwo. Rekei tu appreciate andũ acio nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Nĩ maruta wĩra mwega mũno. Ah, njũrie Leader Paul atũhingũrĩre na mahoya nĩguo tũthiĩ hau hangĩ. Rekei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani ũrĩa ũtũkinyĩirie watũhe kĩheo kĩa muoyo watwarahũra Mwathani na watũhe hinya wa gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Tũkwenda gũtĩa mũno Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte kiumia kĩu gĩothe gĩthirĩte. Nĩ twĩyoneire na twĩna ũira wa ũhotani na ũhonokanio waku Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ thayũ wa ngoro na meciria Mwathani ũno ũgatũhotithia Ngai Ithe witũ gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwega. Nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno Mwathani. Tũkũnyia harĩ we Ngai tũgĩkwambararia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe tũkiuga rũcinĩ rwega igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku Ngai ũrogocwo we wĩ igũrũ mũno. Rĩu tũkĩambĩrĩria service ĩno Mwathani twahoya gũtherio nĩwe Ngai. Theria ngoro citũ mĩĩrĩ itũ na meciria maitũ Mwathani nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Ĩtĩkĩra Mwathani kuoya mũtongoria wa service moko-inĩ maku ũmũrĩithie na ũrĩithio waku ona ndungata yaku Mwathani ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku Ngai twamũiga moko-inĩ maku. Na ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka Mwathani ona tũgĩitũrũra ngoro citũ na kũrĩ we twĩkũgoca na twĩgũkumia Mwathani ona tũkĩrehe mathaithana maitũ na kũrĩ we twĩtĩkĩtie twĩnyihĩtie Ngai Ithe witũ atĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcemania na mabataro maitũ na tume tũrathimĩtwo nĩwe. Arĩa moka Mwathani matangĩkĩte twamahoera wega waku Ngai arĩa moka gĩikaro gĩkĩ marĩ arwaru Mwathani twamahoera ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa moka Mwathani ngoro ciao iritũhĩte Mwathani ĩtĩkĩra Mwathani gũtũririkana o mũndũ rita rĩake Ngai. Na ihoya rĩothe tũkũrũgamia mbere-inĩ gĩtĩ gĩaku gĩa tha wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha gũtũhingĩria ona gũtũrathima. Ambanĩria hamwe na ithuĩ Ngai Ithe witũ tũgĩthiĩ na mbere twetia roho waku mũtheru nĩgetha Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre kũgocithio na gũkumio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ithuĩ tũinũke tũrĩ arathime. Ũũ nĩguo twakũhoya twĩnyihĩtie nĩ tũthaitha ũtũigue o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ athuri, nĩ International Day for Fathers. Koguo angĩkorwo wĩ hakuhĩ na mũthuri kana ũmũrore ũmwĩre Happy Father's Day. Tũrorere athuri arĩa me gũkũ mũmere happy Father's Day. Thank you so much. Rwĩmbo rũrĩa tũkwambia service itũ ya ũmũthĩ naruo nĩ nyĩmbo ici mabuku-inĩ ma nyĩmbo, nyĩmbo iria njerũ namba 5, iria ngũrũ namba 4. Kwaya mũtũtongorie. Number 5, new, old 4. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya tha na gũkirĩrwo ciumaga kwĩ mwathani witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete na tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Jehova ndũkandũithie ũrĩ na marakara ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Mwĩrirei tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Katathi kau kangĩ, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũragĩre na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, ona ningĩ na ngoro iria iheraga ona imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, ona makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte, ona tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ona ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye igũrũ kwa Ngai. Nĩ tũthiĩ na mbere na mahoya. Ithe witũ mwenye hinya wothe na ningĩ witha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itarĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, kĩrĩra ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa mahorete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na ningĩ ithuĩ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, O ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, turumũra iromo citũ. Ngai hiũha tũhonokie. Mwathani hiũha tũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Ah, kwaya ngũtũra ngocaga. Tuine tũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo ngũtũra ngocaga Ngai. Mwathani wakwa ciĩranĩro ciake nĩ acihingagia. Nĩ wa igũrũ. Ciĩranĩro ciake nĩ cia kũrama. Nĩ oire, oire, etereire ciĩranĩro ciake. Tuikare tũigue ithomo rĩa mbere. Kanitha mwathani akumio. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai. Hagai ĩmwe kwambĩrĩria kamũhari ka mbere kinya ka inyanya, tũcoke tume hau tũthiĩ Hagai igĩrĩ kuma ithathatũ kinya kenda. Namba cia magũrũ nĩ namba 1085. Niĩ ngũthiĩ kũmũthomera nĩ iba nĩ mwaũra wa gatĩ na nĩ mũira wa mwathani nĩahonokanagia. Atĩrĩrĩ, mwaka wa kerĩ ĩrĩa Dario Akorirwo athamakĩte o mũthenya wa mbere wa mweri wa ĩtandatũ wa mwaka ũcio-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova nĩ yakinyĩire Zerubabeli na Shealitieli barũthi wa bũrũri wa Juda na Joshua wa Jehosadaki mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii, makĩrwo atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita erĩtie akoiga atĩrĩ, andũ aya moigaga atĩ ihinda rĩa gũcoka gwakĩra Jehova nyũmba ti ikinyu. No rĩrĩ, Jehova nĩacokete kwaria na kanua ka Hagai ũrĩa mũnabii akoiga atĩrĩ, anga rĩu mũtingĩikaraga nyũmba-inĩ cianyu inyuĩ ene igemetio na mbaũ nyingĩ njega, no nyũmba ĩno yakwa ĩikarĩte ĩhana ta kĩgĩgĩ. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩ, mwĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Nĩ mũhandĩte irio nyingĩ, no mũkagetha o tũnini, o na kũrĩa mũrĩaga irio na mũkaga kũhũna. Ningĩ kũnyua nĩ mũnyuaga, no mũkaga kũnyotoka. O na ningĩ nĩ mwĩhumbaga nguo, no gũtirĩ ũkũigua ũrugarĩ. Ningĩ ũrĩa ũthũkũmaga ekagĩra mũcara wake mondo ndũrĩku ihoro. Tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekumwĩra atĩrĩ, wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Tũthiĩ ibuku rĩa kerĩ rĩa Hagai, Hagai 2 kuma mũhari wa 6 kinya wa 9. Hagai 2 mũhari wa 6 kinya wa 9. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita ekumwĩra atĩrĩ, ndigairie hanini ndehe gĩthingithia, nĩ hanini mũno ndigairie thĩ. Ngithie igũrũ na thĩ, na thingithie ĩrĩa o na thĩ nyũmũ. Nĩngatũma andũ a ndũrĩrĩ ciothe magũĩrwo nĩ thĩ, nacio indo iria cirigicĩirio mũno nĩ ndũrĩrĩ icio irehwo, nayo nyũmba ĩno yakwa ndĩmĩiyũrĩrie riri mũingĩ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Tondũ rĩ, betha nĩ ciakwa, o na thahabu nĩ ciakwa o nacio. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Ithomo ritũ rĩkinyĩte hau. Asante sana Baba Jerry, nĩgũtũthomera wega. St. Mark Choir, please. Sing. Andå acio nä maina wega må no, nä mahå rä rwo rå hä rwega. Thengio må no Teacher Rose na Anthony, thengio nä å ndå wa kå ruta wä ra mwega å guo, na wanakwaya nsangu nä mwaina wega må no. Thank you, Teacher Rose. Yes. Okay. Ithomo rĩa kerĩ nyuma hakuhĩ gũthiĩ hau hangĩ. Mwathani agocwo kanitha. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5 kwambĩrĩria kamũhari ga 28. Efeso 5 mweri wa 28 tũrĩkie. Twaima hau tũrũge Efeso 6 kwambia kamũhari ka 1 nginya ka 4. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1332. Kamũhari ga 28 ũcio no tũthome. O ũguo noguo athuri nao magĩrĩirwo nĩ kwenda atumia ao ene o ta arĩ mĩĩrĩ yao ene. Mũndũ ũrĩa wendaga mũtumia wake nĩwe wendaga, nĩwe wĩyendaga, nĩ ũndũ gũtirĩ kuonwo mũndũ ũthũire mwĩrĩ wake mwene, no nĩ kũũhe aũheaga irio na akaũikaragia wega, o ta ũrĩa Kristo nake ekaga kanitha. Nĩ ũndũ Nĩ ũndũ tũrĩ ciĩga cia mwĩrĩ wake. Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ nĩatigane na ithe na nyina, agwatanio na mũtumia, nao erĩ matuĩke mwĩrĩ ũmwe. Ũcio nĩ ũhoro wa hitho wĩ bata o ma, na no ũiguagwo, no ngiuga ũguo-rĩ, nĩ ũhoro wa Kristo na kanitha ndĩragweta. No rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, inyuĩ o na inyuĩ o mũndũ nĩendage mũtumia wake o ta ũrĩa endete we mwene, o nake mũtumia wake, mũtumia ndakage gwĩtigĩra mũthuriwe. 6 hau kamweri ka mbere tũthiĩ nginya kainya. Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na inyuĩ maithe-rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre o na mũtaarĩre ũrĩa wa Mwathani. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you, Brother Henry, nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Rekei tũrũgame tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Tũrĩ hamwe ithuothe nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathondekwo, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, nakuo kũriũka gũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwĩre mehia maitũ, o ta ũrĩa twĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene, Mwathani. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aku aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ waku matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa ũtatũ, rekei tũhoe. Mwathani, wĩhotaga gũteithia na gwatha andũ arĩa ũreraga magwĩtigĩrĩte, makũrũmĩrĩire na makwendete. Tũikarie twagũthaitha na gũikarania kũrĩa kwega gwaku, na ũtũme atĩ twĩtigagĩre na twendage hingo ciothe rĩĩtwa rĩaku rĩamũre, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya karatathi 11 harĩa kĩanda twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na we wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wa ũkombo na hanini. Ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũiguĩrwo tha nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũiguĩre, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgakereke tũgĩe mweha-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ o na ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ, na ũtũme marĩa maũndũ mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage maũndũ marĩa mega mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria athuri manyitanĩre na praise team nĩguo tũgĩe na mahoya ma hamwe. Karibuni athuri akama. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Paũlũ na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Paũlũ na Sila marĩ korokoro mĩrango ĩkĩhingũka. Ũkaitwo mũinĩre Ũcio wĩ igũrũ mũno, na tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maĩ, nyoka itũ mũinĩre. Ũcio wĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maĩ. Hinya kwarĩ mũirĩtu wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Kwarĩ mũirĩtu ũmwe wa nyina na Musa wetagwo Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo. Kaitũ mũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maĩ, nyoka itũ mũinĩre. Ũcio wĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maĩ. Hinya ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoka. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoka. Kaitũ mũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maĩ, nyoka itũ mũinĩre. Ũcio wĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maĩ. Hinya rwĩmbo nĩ kĩhoti tũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe ciama. Rwĩmbo nĩ kĩhoti tũngĩkĩrũina wega ũtarĩ na itherũ no rũkĩringe ciama. Kaitũ mũinĩre arĩ na hinya igũrũ rĩa maĩ, nyoka itũ mũinĩre. Igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maĩ. Hinya ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoka. Ũcio nĩ Daudi wainĩire Ngai rwĩmbo nginya nguo ciake cia mwĩrĩ ikĩoka. Kaitũ mũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maĩ, nyoka itũ mũinĩre. Ũcio wĩ igũrũ mũno, tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Nĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Nene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Nĩ twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Ruta maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Ruta twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai waringire ciama kana ya Galili andũ magĩkũmenya Waringire ciama kana ya Galili andũ magĩkũmenya. Menya waringire ciama kana ya Galili andũ magĩkũmenya Waringire ciama kana ya Galili andũ magĩkũmenya. Menya twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai tũĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Aga tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Aga twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Nene marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Nĩ twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩ Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ athuri magatiga ĩni Manene magatiga mothe. marũgĩre Jesũ nĩ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ atumia magatiga tiga mothe marũgĩre Jesũ atumia magatiga ĩni magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ ĩ Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ makĩmũambararia moige nĩ agĩrĩire moige nĩ mũtheru moige nĩ mũtheru kanitha nĩ ũgatiga ĩni atiga mothe ĩni ũrũgĩre Jesũ kanitha nĩ ũgatiga ĩni ũgatiga mothe ũrũgĩre Jesũ ũrũgĩre Jesũ ĩni ũrũgĩre Jesũ ũrũgĩre Jesũ ũrũgĩre Jesũ Wanu wathi wanu wathi ucha Yesu wanu wathi ucha Wanu wathi uka Yesu Eniye anuadhi ka Yesu anuadhi uchamo kaka ng'ondo kondi kanyo. Anuadhi ka Yesu anuadhi ukamongi ka pesa ndo kondi kanyo. Haleluya anuadhi ka Yesu anuadhi uchamongi ka pesa ndo kondi kanyo. Anuadhi ka Yesu anuadhi uchamongi adhi Yesu anuadhi anuadhi kwa Yesu anuadhi kwa Yesu. Tunaenda, tunaenda, tunaenda kwa Yesu, tunaenda ku, tunaenda, tunaenda, haye, wazi, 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 tunaenda, Tunaenda kwa Yesu, tunaenda kwa Yesu. Mama, tunaenda, Tunaenda kwa Yesu, tunaenda kufikayo. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no ndakũhoya ũtũmage wende mũno no nĩndakũhoya ũtũmage Wende mũno na ngũi. no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na Kwĩna hinya Ũhania, ũhania mũnene, thakame, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna ũhania, ũhania, ũhania mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ. Neana ngoro yaku na kwĩ mwathani Jesu. Jehova mũnene wa ita ũcio wombire thĩ na igũrũ, ĩtĩkĩra kwĩrutũrũra harĩ we, tondũ ndũkwĩrutũrũra he mũndũ wa gũkũ thĩ, ũkwĩrutũrũra he Jehova mũnene wa ita. Ĩtĩkĩra kwĩrutũrũra, ĩtĩkĩra kwaria na Jehova mũnene wa ita we mwene. Neana ngoro yaku Jehova mũnene wa ita, neana ngoro yaku he Jehova mũnene wa ita. Thakame-inĩ ya Jesũ Jehova nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ. Rekei tũgĩe ngwatanĩro, rekei tũgĩe ngwatanĩro. Rekei tũgĩe ngwatanĩro. Amba ũhorahorie kĩnanda, horahoria kĩnanda, rekei tũgĩe ngwatanĩro. Jehova mũnene wa ita nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ ũyũ ũretanio na maithe, nĩ twagũcokeria ngatho. Ona to ũguo wiki, gũtũmenyerera, gũtũgitĩra ona ikuũ cia naihenya kiumia kĩu kĩhĩtũku, nĩ twagũcokeria ngatho. Ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ twagũthaitha, ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ twagũthaitha. We mũmbi wa thĩ na igũrũ, we wonaga kũrĩa kũhitharu, ona gũkũ mũhuro wa riũa, ona thĩ ĩno mwathani tũkinyangaga, tũtambi na tũnyamũ tũrĩa tũkoragwo kuo gũtirĩ kĩndũ ũtoĩ, na gũtirĩ kĩndũ wombire na njĩra ya mahĩtia. Ona ithuĩ ndwatũmbire na njĩra ya mahĩtia, watũmbire tũgocithagie rĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ, na kũrĩa tũtagocithĩtie rĩtwa rĩaku rĩ, na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ĩtĩkĩra gũtũrekera twagũthaitha. Twerekereria moko-inĩ maku macio moĩ kũmenyerera ona gũtũũria bũrũri ũyũ, tũkĩwũiga moko-inĩ maku. Nĩ ngatho Jehova mũnene wa ita nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩte. Wa mbere gũtũhe thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ, thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, kuma kũrĩ athuri na atumia, kuma kũrĩ anake na airĩtu, ona kũrĩ ciana cia ngenge, nĩ twagũcokeria ngatho. Jehova mũnene wa ita, nĩ ngatho nĩ arĩa ũrecagũrĩire, nĩ ngatho nĩ arĩa ũrecagũrĩire mahũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, nĩ ngatho nĩ athuri mahũthĩre ta indo ciaku cia wĩra, na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo kũu mĩciĩ-inĩ mwathani, tũroretwo na tũcũthĩrĩirio atĩ nĩgetha tũhote gũtirĩrĩra maũndũ, tondũ ũguo nĩguo gũtwĩra. Ĩtĩkĩra kũihũria ngoro citũ hinya na meciria, ona mĩĩrĩ ĩno ĩtatũraga mũno, ĩtĩkĩra kũmĩongerera hinya, ona gũtũheaga ũũgĩ ta athuri rĩrĩa tũgũtongoria cikaro citũ, na mũno makĩria Jehova mũnene wa ita-rĩ, tũgĩthiĩ kũhunjia kũrĩa tũrahunjia rĩ, ĩtĩkĩra gwĩkĩra ngoro citũ na meciria kwamba kũhunjia mĩciĩ itũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Jehova mũnene wa ita, nĩ watũheire arĩa matũteithagia mawĩra, twagũthaitha onao rĩrĩa tũgũkorwo nao mĩciĩ-inĩ, mongagĩrĩre hinya, mongagĩrĩre wĩtĩkio, Jehova mũnene wa ita, wa gũtwaranaga hamwe na ithuĩ, na mũno makĩria cikaro-inĩ citũ kũrĩa tũkoragwo manyitĩrĩire na njĩra nene, mwena-inĩ wĩgiĩ ciana, mwena-inĩ wĩgiĩ itũũra, mwena-inĩ wĩgiĩ bũrũri, ona athuri mwathani, thiĩ na mbere na gũtwĩkaga ũguo. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Awa mũthingu, twarora mĩgũnda itũ nĩ tũgũcokia ngatho, twarora mahiũ Nĩ tũgũcokia ngatho. Kĩrathime mĩgũnda, rathima mahiũ, rathima wĩra wa moko maitũ. Jehova mũnene wa ita, nĩ twairathima. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkĩte nyũmba-inĩ yaku. Tũkĩte nyũmba-inĩ yaku ta bũrũri wothe. Awa mũthingu, gwata kuma kwĩ mũbishopu South nginya arĩa me rungu rwake atungatĩri rĩrinda athuri a kanitha othe gwata arĩa marĩithagio nĩo twagũthaitha ĩtĩkĩra gũtũikũrũkĩria itu rĩaku rĩa kĩrathimo. Kĩrathimo gĩaku mwathani reke gĩtwaranage hamwe na ithuĩ, na mũno makĩria tũkagwo ĩ we ũkonekaga. Kwĩ ndungata ciaku iria iratungata gũkũ ndagĩka ĩno, ĩtĩkĩra kũmahũthĩra ta indo ciaku cia wĩra. Jehova mũnene wa ita, nĩ tũĩ nĩ ũhũthagĩra andũ aku, mahũthĩre nĩgetha magĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa megũtũtũmĩra, mwathani ũmũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩgetha we age kũiguĩka, mũgambo waku ũiguĩke, nĩgetha tũgĩcoka kuma nyũmba-inĩ ĩno tũigue nĩ tumĩte tũrathimĩtwo nĩwe. Twahoya maũndũ maya mothe twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega. Aya me mathibitarĩ rĩ, ta hutia mũndũ na rita rĩake, Jehova mũnene wa ita, nĩgetha acoke mũciĩ athiĩ agatungate wĩra ũrĩa ũmũhete. Arĩa angĩ me gũkũ mĩciĩ-inĩ mwathani rĩ, na ũtakĩmongerere hinya na wĩtĩkio, nĩgetha nao mambĩrĩrie gũtungata ũtungata ũrĩa ũmahete. Twerekereria moko-inĩ maku, tũgĩgũthaitha ũrathime bũrũri witũ, tũgĩgũthaitha ũrathime athuri na atumia, tũgĩgũthaitha ũrathime anake na airĩtu, tũgĩgũthaitha ũrathime ciana cia ngenge. Na twahoya maũndũ maya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhingĩria na twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo oe mwathani witũ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya. Mwathani agocwo kanitha. Handũ ha athuri acio makũrĩkĩtie marĩkia kũina rwĩmbo, nĩ ngwendaga kũruta ũtheri wa maũndũ merĩ matatũ makonainie na athuri gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ mũtiona twĩna namba nene ya athuri. Athuri ũguo maina nĩ kuga nĩ metĩkĩrĩte gũtongoria maũndũ matiganĩte gũkũ kanitha-inĩ. Na mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na ũhoro wa kwamũra kama. Andũ arĩa marambũrirwo kama gĩthomo gĩa Gĩkũyũ ta rũgamai. Acio. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njega ya kuonania athuri nĩ merutĩire kũruta wĩra wa mwathani. Asanteni karaithi. Hau hangĩ kuma rĩu ira nĩ tũrambirie njĩra ya gũthiĩ mũthenya ũrĩa wĩ mbere itũ tũrĩ athuri wa mweri 9 Julai. Ũcio ningĩ nĩguo tũkarũgama tũgoka kanitha-inĩ gũtungata. Tũtigoka twĩ fathers kana tũrĩ a maithe, tũgoka ningĩ tũrĩ athuri othe. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwerwo kama, kama ĩrũgamagĩrĩra Kenya Anglican Men Association. Koguo mũthuri wothe wĩ mũndũrũme, rĩu ti mũthuri, nĩ mũndũrũme wothe. Kama yugaga mũndũrũme wothe. Rĩu ona ũrĩa ũtarĩ mwamũre amenye e bado nĩ kwamũrwo atamũrĩtwo, no nĩ wa gĩkundi gĩa kama. Koguo mweri 9 Julai twĩ gũkũ ithuothe, twambie kwĩbanga ũmũthĩ nginya mũthenya ũcio nĩ ithuĩ tũkatongoria maũndũ, no ũgagĩtongorio nĩ arĩa mamũrĩtwo na magoka na uniform, na nĩ tũkwambia gũcemania thutha wa gĩthomo ũmũthĩ, twambie kũbanga tondũ wa maũndũ mau. Na ithuĩ kanitha nĩ tũrahoya ona hĩndĩ ĩyo mweri 9, tondũ athuri nĩ mamũnyitagĩrĩra nginya ikundi icio ingĩ mũgatũnyitĩrĩra mũthenya ũcio wa mweri 9, tũke tũtongorie gĩthomo, tũcoke tũ fundraise, twĩke ka harambĩ, tũhote kuona kĩgĩna gĩa gũteithagĩrĩria athuri nginya kũruta wĩra wa Ngai kanitha-inĩ na itũũra-inĩ kũrĩa guothe tũrĩkoragwo twĩtĩtwo. Koguo tũrenda each of, ũmwe wanyu tũtige kuga harambĩ ti ya athuri, harambĩ nĩ nginya atumia na airĩtu, ciana citũ ciothe, tũkanyitanĩra ithuothe tũhote kũruta wĩra ũcio mũnene wa Ngai. Na nĩguo kwĩragwo mũndũrũme nĩwe mũtongoria, koguo rĩu ona inyuĩ mothers, mũndũrũme angĩkorwo athuĩte, mũmenye ona inyuĩ mũtingĩkorwo na ũtongoria mwega. Koguo mweri 9 twambe tũke tũ support fathers kama tũhote kũruta wĩra ũcio. Asanteni sana. Rĩu tũkĩrĩkia thutha wa mũhothi, nĩ twaiguithanirie a maithe ithuothe nĩ tũgoka gwĩka matega, ngwĩciria nĩ mwĩharĩirie. Koguo tweka gwekwo mũhothi, arũme mambĩrĩre kũhotha, macoke tũcemanie harĩa nja, tũke na matega maitũ, tondũ nĩmo tũgũka gũcokeria Ngai ngatho na njĩra ya matega nĩ ũndũ wa gũtũtua athuri. Asanteni sana. Nĩ ngũriganĩirwo kuga rĩtwa, njĩtagwo Kĩnyanjui wa Wagati. Asante. Thank you mũno. Ũcio nĩwe chairman witũ wa Kama. Na reke ndĩmwĩre, Ngai nĩ atuĩkĩte wega mũno mũno mũno. Nĩ ndĩraiguire ndaingĩra Kama ndaigua kwĩna mũbango mwega mũno. Maũndũ marĩa ndekaga 2000 na kũu thutha ndĩ youth mena mĩbango mĩega mũno. Koguo we mũthuri wĩ hau ũkũigua ta wĩ haraihu, ĩtĩkĩra gũka no tũkuhĩrĩrie. Na arĩa me mũciĩ tondũ mũbango ũcio wĩho, na nĩ njemanĩtie na arata akwa endwa aitũ mekũthaithana mũno magatwĩra ũkai mũngĩrĩre mũndũ wakwa mũciĩ, nĩ tũgũka rĩu. Ndikuga no, no nĩ tũgwĩka atĩa? Tũgũka gũcera tondũ nĩ tũkwenda kũingĩha na nĩ tũkwenda kũrathimwo. Koguo wĩthagathage we, twagũcerera ndũgatũmene, ũtwende makĩria mũno. Bwana Yesu asifiwe. Secretary witũ tũthomere notices kindly. Kanitha mũrĩega, hamjambo, mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa gũthoma notices ta ũrĩa itũkinyĩrĩire, na ngwambĩrĩra kũũria hihi nĩ tũrĩ na ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kanitha-inĩ tũtakoragwo nao kahinda kau kangĩ? Nĩ harĩ hau ũmwe na kana mũnengere maiki ĩno atwĩre agĩtũgeithie. Mũrĩega kanitha, Bwana asifiwe. Harĩ rĩtwa njĩtagwo Ruth Ikenye, makĩria ũguo Kristo nĩ mwathani na mũhonoki wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ rĩa mbere gũthoma thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Saint Mark. Tũthomaga kanitha wa ACK Saint James Gacieri Barori. Ũmũthĩ twoiga tũgũthoma hamwe na inyuĩ, na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathimanĩria hamwe. Mwathani amũrathime. Na mwanake nake haha nĩ ekwĩgweta. Praise God. Amen. My name is Levi Wahome Kenya. Mwathani amũrathime. Thank you. Mũigue mũnyitĩtwo ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na ningĩ ona mwagĩcoka Rivarori mũgeithie brothers na sisters ici irĩ kũndũ kũu. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo kĩragĩtongorio toguo twagweterwo hau nĩ athuri, na mwakũranĩrwo wega gatagatĩ ka Fathers Day na Kamas Day. Ũmũthĩ nĩ Father's Day, Kamas Day nĩ ĩrĩũka na nĩ tũrĩmenyithio. Mũtungatĩri witũ ũmũthĩ tũtirĩ nake, athiĩte gũtungata kũrĩa kanitha-inĩ wa St John's, na nĩ arĩgĩcoka Sunday nĩ agakorwo gũkũ. Tũramenyithio atĩ Nazareth Group nĩyo ĩgatongoria service mũthenya wa kiumia kĩ mbere itũ mweri 25, na kwoguo nĩ marorio members othe a Nazareth thutha wa gĩthomo metĩkĩre matũngane harĩa nja na nĩgetha matirihe ũhoro wa ndeto ĩyo ya mũthenya wa Sunday. Mweri 2 wa mũgwanja nĩguo mũthenya ũrĩa twagwetire tũkiuga nĩ tũgakorwo na seminar, na ũhoro ũcio nĩ tũkamenyithio wega ũrĩa athuri na atumia magakorwo magayũkanĩtio mĩikarĩre-inĩ mũthenya wa Sunday nĩ mũtungatĩri. Mũthenya wa kiumia kĩhĩtũku naguo nĩ mũthenya ũrĩa twarĩ na ũndũ ũcio wa ũngania wa mbeca gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na njuge hau nĩ tuonanirie ithuothe wendo mũnene mũno, na nĩ twahotire kũngania ciringi mirioni 3,400,000, na mbeca icio ciataranĩrio na iria tũkoretwo tũkĩũngania ihiga o kiumia o kiumia gĩikaro gĩkĩ, ciothe igakorwo rĩu twĩna ciringi mirioni 5,700,000. Nĩ ũguo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio wa ũngania wa ihiga o kiumia o kiumia ta ũrĩa tũrĩbangaga, na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũgũtũnganithia ihiga rĩu nĩ Wilson Ndung'u, na ihinda rĩu rĩakinya nĩ egũgĩũka haha. Gĩthomo gĩa senior, gĩa seniors kĩrĩa gĩũkagwo mũthenya wa Aramithi, Aramithi ĩ mbere itũ, gĩgakorwo gĩ kũrĩa kwa Neri Nyamathwe Kinyanjui itũũra-inĩ rĩa Jerusalem. Gĩkambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Gĩthomo kĩa Mothers Union kĩrĩa gĩkoragwo kuo mũthenya wa Jumatano gĩgakorwo kuo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Bethlehem kwa John Wachira mũciĩ thaa 9. Bethlehem mũthenya wa Jumaine nĩ magacemania kwa kwa wa, wa, wa Boni thaa 10, nao Judea magacemania kwa Wilson Kabuthia thaa 10:30 mũthenya ũcio wa Jumaine, na nĩ marorio andũ a Judea, andũ a Bethlehem nĩ marorio metĩkĩre matithie kũrĩa kanitha ĩrĩa ngũrũ thutha wa service. Nazareth nĩ magakorwo na fellowship, kana nĩ megũkorwo na fellowship yao mũthenya wa ũmũthĩ kwa Alice Njeri Kariũki ũmũthĩ thaa 9. Galili magacemania mũthenya wa Jumaine thaa 9 kwa John Kung'u wa Thairũ. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo wa andũ arĩa maciarirwo mũthenya wa mweri-inĩ wa ĩtandatũ, nĩguo mweri wa June. Kayo ya dinarĩ ya Mũkũi nĩ ĩratwĩta service-inĩ mareta kwendana na gũtheka, ĩrĩa ĩgũkorwo gũkũ kanitha-inĩ wa St Mark's mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8. Yuthi nĩ mũrerwo mwĩtĩkĩre, hatikagĩe ona ũmwe ũkwaga gũkorwo ho. East African Revival mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo kũrĩa PCEA Ũthĩrũ thaa 8. Arũme othe nĩ marorio metĩkĩre matithie harĩa kanitha-inĩ, metĩkĩre matithie thutha wa gĩthomo. Arũme othe, ũguo nĩ kuga mũndũ wothe wĩna mĩaka 18 nginya ona ongorwo nĩ 100, mwĩtĩkĩre wĩ mũndũrũme Tũtithie thutha wa gĩthomo. Nayo fellowship ngwatanĩro ya Macedonia nĩ ĩgacemania mũthenya wa Jumaine thaa 10 kwa Hezroni Ndung'u. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo nĩ marũa me haha. Hena marũa ma Neri wa Njirũ Njoroge, tafadhali woe marũa macio thutha wa service. Na haha nĩ harĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, nakĩo gĩgũthoma ũũ: amũkĩrai ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ithuĩ bamĩrĩ ya John Kimani Makũmi nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Amos Boro Kimani kuma itũũra rĩa Ithanga Kĩbiko. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia mweri 18 thaa 9 o kũu gwitũ mũciĩ Ithanga Kĩbiko. Mahoya na mathiko nĩ Jumatano mweri 21 mweri-inĩ ũyũ wa ĩtandatũ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ o kũu mũciĩ gwitũ Ithanga. Ngai witũ amũrathime mũngĩharĩria gũka na mũgĩũka. Ithuĩ bamĩrĩ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩngĩ, ithuĩ bamĩrĩ ya Grace Njeri Karori nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Peter Njoroge wa Njũhĩ kĩrĩa kĩonekire kiumia mweri 10 mweri 10 ũyũ wa ĩtandatũ. Nĩ tũkũmũhoya mũtũrehere mahoya ũmũthĩ thaa 9 gwitũ mũciĩ Kĩhara stage 50 hakuhĩ na Kĩhara Primary School. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 22 mweri-inĩ ũyũ gũkũ gwitũ mũciĩ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ harĩ na kĩmenyithia kiumĩte kwĩ MP wa area ĩno, nĩwe wa macukuru, gĩkoiga atĩ nĩ mamũkĩrĩte makũnia 300 ma mũcere na makũnia 260 ma mboco, na irio ici ikũgaĩrwo andũ disabilities na arĩa mabataire ũteithio, na gũkagayanio irio icio ikagayanio mweri mĩrongo ikaheanwo mweri 21 mweri-inĩ ũyũ wa ĩtandatũ mũthenya wa Jumatano wĩ mbere itũ, na ikaheanwo kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ ta ũũ gũtariĩ. Mwena wa Kabete makaherwo irio icio kũu Kĩbĩcĩkũ Primary School na White House Chief's Office. Nakuo Gĩtarũ cikaheanĩrwo Kanyarĩrĩ Polytechnic na Sura Sub Chief Office. Mũgũga gũkaheanĩrwo Kamũgũga Polytechnic na Ruko Police Post. Ũthĩrũ gũkaheanĩrwo Ũthĩrũ Polytechnic. Nyathũna nĩkuo gũkũ gwitũ cikaheanĩrwo Gathega Chief's Office na Kĩrangarĩ Primary School. Tũkerwo aruti wĩra a thirikari na MCAs nĩ magakorwo marĩ ho gũteithĩrĩria ũheani wa irio icio. Kĩa mũico na tikĩo kĩnini mũno gĩkuga nĩ kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, ithuĩ bamĩrĩ ya John Kũng'ũthairũ nĩwe JK nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Nelson Njenga Kũng'ũ kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ mweri 17 mweri-inĩ ũyũ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ Mũiri-inĩ thaa 9 handũ-inĩ ha bamĩrĩ nĩ Geoffrey Mbugua Magua. Acio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai witũ atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Thank you George. Rekei tũmũ appreciate nĩ gũtuĩka nĩ gũtũthomera wega. Thank you mũno gũtũthomera wega. Nĩguo arĩa mena tithe na ngatho cia mũthemba wothe meharĩrie gũka kũrehe, nĩngũria athuri na kanitha madukani manyitane hamwe magathe Ngai na rwĩmbo. Athuri na kanitha madukani manyitane hamwe tũke tũgathe Ngai na rwĩmbo. George. Athuri rekei tũkĩre. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, ndeinagĩra Ngai wakwa, ndeinagĩra Ngai wakwa. Ũcio gwatiai matawa. Gwatiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio gũtwaria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikaĩtithio, ona mogwati mangĩũka gatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Athuri wenzangu, asanteni sana nĩ gũtũinĩra wega. Ngai amũrathime ona kũgatha Ngai na rwĩmbo. Haya, arĩa mena ngatho o ciothe, o ũndũ ũmwe na tithe, nĩ ihinda rĩanyu tũke tũrehe indo icio cia Mwathani. Karibuni sana. Tũkĩhoe. Nĩ ma Ithe witũ ũrotũgĩra na ũtũũre ũtũgĩrĩte ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twĩnyihĩtie mũno twĩ mbere yaku Ngai, na andũ aya aitũ Ngai, ciana ciaku Mwathani, aya mathĩkĩire kiugo gĩaku amugaga gwathĩka nĩ kwega gũkĩra igongona. Ciana ici ciaku Ngai Ithe witũ wambie na mũhianĩre waku, na maandĩko maku makaugaga twathĩkagĩre maathani maku na ciugo ciaku. Ithe witũ, nĩ kiugo gĩaku kiugĩte rehe indo icunjĩ ciothe cia ikũmi cia indo iria ndĩmũheaga. Na Ngai Ithe witũ, aya mathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai, gwathĩka nĩ kũrĩ igai rĩrĩa riumanaga na kũrĩ we. Ũromaririkana Ngai no maigue, amu Ithe witũ ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku. Nĩ ũcokete ũgatwĩra nĩ ũgũtwanangĩra cianangi iria ciothe cianangaga mĩgũnda itũ na mawĩra maitũ. Angĩkorwo nĩ harĩ ũmwe haha Ngai mũcukani anageria kwananga, kana maroho marĩa maumaga kũrĩa maumaga Ngai makĩenda kũnyarira andũ aku, Ithe witũ rũgame na andũ aku no mahotanĩre. Ithe witũ, nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ nĩ ũtwĩte nĩ ũkũhingũrĩra ndica ciaku cia igũrũ irathimo ciure ta mbura, cirotuĩka cia kura Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno na mĩtũrĩre yao. Mawĩra marĩa marutagwo marathime Ngai, arĩa marĩmagwo ririkane kũrĩma kwao Ngai, na ũrathime mĩgũnda yao. Marĩa mandĩkĩtwo magitagĩre kũu marutaga wĩra, na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Icio matigia gĩcunjĩ kĩa 90 maroeka maũndũ marĩa matanyĩte na ngoro ciao, marĩa mangĩgocithia rĩtwa rĩaku, onao makenage me mũhuro wa riũa. Cimenyerere Ngai Ithe witũ na ũcigitĩre, na Ithe witũ twameta arathime. Na tokorwo nĩ harĩ ũmwe, tondũ maandĩko maku nĩ maugaga ta ngeriai muone ũrĩa ngwĩka, ũrĩa ũrakũgeria Baba, reke one ũndũ ũcio ekwendaga nĩ wahinga e thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Na twahoya na macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Wilson, ũka ũtuoere ihiga. Ĩĩ, Bwana asifiwe. Ndamũgeithia kanitha, mũrĩega? Yes, nĩ ũhoro wa magegania. Nĩwona athuri arĩa mathakarĩte? Athuri tũtigacoke kwĩira, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ atwendete, nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku. Ũguo mwaigua ndetwo Wilson Ndung'u wa Mũirũrĩ, mũthuri mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nĩ wega ũmũthĩ nĩ niĩ njagũrirwo wa gwĩtia ihiga, na nĩ tũmenyete wega ũrĩa tũthiĩte. Nĩ tũthiĩte rũgendo rwega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtũkinyanĩria merirĩria maitũ ona matanya ma ngoro citũ. Nĩ njũĩ kĩoneki gitũ nĩ gĩkũhinga, tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ Area Dini Grace, na nĩ njũĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra nginya tũrĩkie project ĩno ya Mũcatha. Na nĩ tũrakĩona wega mũciĩ ũcio ũrĩa ũkĩrĩ mwega, na warĩka no tũkera Ngai nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ nĩ ma twanerirĩria ona twaneterera mũthenya ũcio ũkinye, na to mũthenya nĩ wakinyire wa gwaka nyũmba ĩno, nĩ tũkũmĩaka nginya ĩrĩke. Rĩu ngĩrĩkia kuga ũguo, mũngĩrĩ haha tũrehe ihiga nĩguo tũthiĩ hau hangĩ. Ngai witũ amũrathime na atũre amwendete, nĩ tondũ nĩ Ngai wa ma. Rehe ihiga. Ũkai. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩmĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ ohe mũtũkenie, kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, mũtimũĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga irĩ iria, arĩa tũnyũrũragia mame mũrĩkĩra nĩ kũmenya tũrĩ arame, tũtirĩ na igai ĩni. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, ĩni kaĩ mũtoĩ. Bwana asifiwe. Ngai witũ amũrathime. Niĩ ndĩ cuhing'i wa rwĩmbo, no nĩ njũĩ matu-inĩ nĩ tũkaina. Ĩĩ ndĩ cuhing na Ngai witũ amũrathime. Yeah. Thank you Wilson, onawe kacuhi no ũrĩtũkinyĩra. Ndaigua he nĩ tũthomera wega mũno na atwĩra atĩ twendanage tũkinanagĩrĩrie andũ a maitũ na arĩa tũikaranagia nao mũciĩ, tũtingĩmũtigana thutha. Ũkai mũgathe Ngai na rwĩmbo. Atumia othe moke magoce Ngai na rwĩmbo. Kĩiganĩre, kĩiganĩre mwamuona. Atumia ũkai nĩ rwĩmbo mũĩ. Kĩiganĩre, kĩiganĩre mwamuona. Ũkarĩra, makarĩra mwamuona. Ire Jesu twakarĩra, ithuĩ twendete Jesu tũkarũhia, tũkarũhia twamuona Mwathani. Ithuĩ twendete Jesu tũkarũhia, tũkarũhia twa akuo kũrũhia gwitũ kũiganĩre. Akuo kũrũhia gwitũ kũiganĩre, kũiganĩre mama. Ngai nĩ twĩkĩrĩre rwĩmbo njindirabu, twĩkĩrĩre rwĩmbo. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Jehova nĩ tuonete ũhoti waku, Mwathani nĩ ũgeretie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakwanire rĩkĩũra, Jorodani yakuigwe ĩgĩcoka thutha, waragĩria ihiga ĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, nĩwe warĩ na Hagai werũ-inĩ. Mĩaka 40 Isiraeli marĩ werũ-inĩ, nguo itiatuĩkire na iratũ ciao itiatarũkire. He mũthundũri wa ithima werũ-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa iria inene rĩakwanire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua gĩcoka thutha, aragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Erinjerire ndũcagũra akorwo nĩ Baali tũmĩtungate, akorwo nĩ Jehova tũmũgoce. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakwanire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua gĩcoka thutha, aragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Maya nĩ marurume, maya nĩ me, maya na marurume, mairathima mbura ĩrĩ hakuhĩ. Thengiũ, thengiũ mũno nĩ kũgatha Ngai na rwĩmbo. Mwathani amũrathime. Nderwo ithe wa Njeria gũkũ na nĩekũrũgamĩte na ndanonekana. Stephen Gathagu, tũgeithie na ihenya tondũ nĩ ũgĩtũcereire. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ijeshwa rogoso. Ama njĩtagwo Stephen Gathagu. Ona harĩ o rĩngĩ rĩtagwo Peter. Andũ aingĩ manjũĩ gũkũ Peter, Stephen. Iria macio mothe Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Kũmũtĩĩa na kũmwenda na gũtwarana nake mahinda me mothe, mũrata wakwa wa hakuhĩ. Koguo ndĩna Jesu gwata ihinda-inĩ rĩrĩ no thingatĩte ma reke njuge ndĩkĩroa itũra rĩrĩ na nĩ ngũiguĩte ũkũiganĩra na twĩ kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ wa Tito Orthodox Church nĩkuo ndungataga na ngatungatwo. Nĩ tũrikonagaizaga nginya kuoya guoko. Mwathani arogocwo. No brother ndanakĩhiũha gũkĩona guoko na niĩ anga njũkire ndagĩikara handũ hehithĩte mũno makĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũtĩĩa Akristiano a kanitha ũyũ wa St. Mark thĩinĩ wa kwĩna aciari na mama, koguo njũkĩte gũkũ na arata ona kanitha ũyũ, koguo ona ndĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ ona no hahuthũka ingĩoiga ũmũthĩ nĩ njiguire gũthoma na inyuĩ na njuge nĩ njũkaga kanitha-inĩ ũyũ. Andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo na ngagĩtonyia ngari harĩa na ngacoka ngari bus na rĩngĩ onaguo kũrĩa Tito na makĩria rĩrĩa ngũrehaga maitũ witũ anjĩra ko ũtangĩthoma na ithuĩ ũmũthĩ ndinamũcokeria otwo na ndoiga ũyũ nĩ kanitha wakwa nĩ ngwĩtĩkĩra na ndinamũkararia tondũ anjathĩte kuma ndĩ mũnini. Ciria nĩ mũkĩũĩ maitũ witũ arĩa matamũĩ mũmwĩtaga wa gĩtuaria e harĩa arĩ ta nĩ arũgame nĩ mũramuona. Oh yes, nĩ ndona harĩa aikarĩte ndikuonete, ona nĩ nguonete my sister gũkũ, koguo nĩ njathĩkĩire Obi ũcio njigua mũkĩmona nĩ wa gĩtuaria na he gĩtuaria wĩtagwo cousin gũkũ no niĩ nyendaga gwĩtwo Gathagu, koguo na ta wa Gathagu no mũrathime na mwĩke wega na athuri tũkinyĩre o hau tũkinyĩire na nyũmĩrire tondũ kĩama gĩa gwitũ kanitha-inĩ na no ta kĩanyu Gĩtagwo Father Association. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you, Baba Jerry. Baba Jerry ona nĩ ekwĩbangĩte wega mũno tondũ nĩ atũrehera nginya ihiga. Ũkage kaingĩ nĩguo ihiga rĩgakĩimbaimba. Asante sana. Nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai, rekei twĩharĩrie kũheana indo mũhothi wa kwĩrutĩra na wa kwĩyendera o tũkĩigua kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩ tũkũina rwĩmbo namba iria njerũ 29 na iria ngũrũ 21. Twĩna brother ũrĩa ũgũtũhe kiugo. Karibu sana, wĩigue ũiganĩire gũkũ gwitũ Mũkũi. Ngai agwĩke wega. 29 iria njerũ na iria ngũrũ 21. Tũkĩheanaga mũhothi wa kwĩyendera. Andũ arĩa merũ ya thutha magĩrĩirwo gũkorwo mokĩte nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. He maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya Bwana Yesu asifiwe. He rwĩmbo rũngĩ kwaya mekũinĩte iria njerũ nĩ 317 na iria ngũrũ 251. Nĩ njiguaga gĩkeno kĩnene no request tũine nĩ rwega mũno tũcoke tũthiĩ na mbere. Iria Ngai mwene hinya wothe nĩ tũgũkenera na tũkagoca na tũkagatha rĩtwa rĩaku rĩamũre. Ihinda rĩrĩ rĩega mũno na rĩa goro mũno, aria na ngoro citũ na maroho maitũ, na ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩ kĩnene mũno harĩ we nĩ ũkĩhingagia o mũthenya o mũthenya, ona ngoro-inĩ citũ mũthenya ũyũ wĩtĩkĩre gũtũhingĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mwathani witũ. Nĩ ngũkĩmũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani. Mũrĩega inyuothe? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngatho mũno na nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa mũthenya mwega ũyũ mwathani witũ atũhete, na ngeithi ingĩ cirakĩgeithanio ũmũthĩ. Happy Father's Day. Ici itina matamata. Happy Father's Day. Nĩ wega mũno, nĩ tũgũkena mũno tondũ nĩ mũthenya tũrakũngũĩra fathers kana maithe. Niĩ njĩtagwo Joshua Ikenye wa Kahĩa, na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Na tũkiumĩte kanitha witũ wa St James Rivaroli o thĩinĩ wa archdeaconry ĩno itũ ya Karura, na acio mageithanirie ageni nĩo bamĩrĩ yakwa, na bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩ nene mũno. Tũtinoka na andũ othe, tũngĩũkire tũrĩ ithuothe nĩ ingĩkomborire mbathi. Ĩ nĩ ũrĩa bamĩrĩ ĩkĩte atĩa ĩigana, na amwe makĩrĩ cukuru matinakĩhota gũka othe, rĩu acio nĩo magĩtũrũgamĩrĩire, na nĩ tũgũkĩgatha Ngai mũno. Ningĩ no gũkena mũno nĩ ũndũ wa my brothers and my sisters, nĩ tũtungataga nao, lay leaders anyu nĩ tuonanaga mũno, ona still retired lay leader wa Gĩthuku no twakoragwo hamwe nake, ona gwake mũciĩ twanoka. Na nĩ tũgũgĩkena mũno na tũkagatha Ngai nĩ mweke ũyũ ona nĩ ũndũ wa area dean witũ, Reverend Grace, nake nĩ mwarimũ wakwa wa mĩaka mĩingĩ rĩrĩa arĩ DYO. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twarĩ yuthi, nĩ agĩtũheire ũhoro wa Ngai mũno na agĩtũhunjĩria, na nĩ tũgĩtũraga tũkĩrĩ arata ihinda iraya mũno, na nĩ tũgũkĩgatha Ngai nĩ gũkĩhe mweke ũcio twarie kiugo kĩa Ngai. Ningĩ nĩ ndona my sister Njoki, tarũgama wakwa rĩbũthũ eha. Ũcio nĩ my sister aumĩte kũrĩa kanitha itũ, nake nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Asante sana, thank you very much. Nĩ tũgũkĩgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ ũretwo Fathers Day kana Fathering Day. No gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana mabũrũri-inĩ maingĩ ma Afrika, mũthenya ũyũ ndũmenyekaga mũno, no kũrĩa Amerika na kũrĩa Europe, kũrĩa ũhoro ũcio umĩte, nĩ mekĩrĩire mũthenya ũcio ona kinya ũgĩtuĩka is a public holiday. Nĩ kwarĩ president wetĩkĩririe ũhoro ũcio ũtuĩke a public holiday kũrĩa Amerika, na ũhoro ũcio na ithuĩ tondũ ũkĩrĩ mũthenya mwega tũgakĩũkenera. Na nĩ ngatho nĩ wa kwaya na rwĩmbo rũu twaina, na nĩ rwega mũno, is a very sweet song. Na andũ arĩa moĩ ũhoro wa music ta my sister Jane, rwĩmbo rũu ũguo rũthiaga rũkĩrengarengaga ũguo, nĩ ngũkena, ĩyo ĩtagwo syncopated rhythm. Ũkĩmiuga kahora tugaga syncopa. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa music no mamenye ũrĩa tũrauga. Ũguo rũthiaga ta rũrarengarenga, nĩ rwega mũno. Na nĩ harĩ ũndũ ndĩrĩkĩgweta ũhoro wa nyĩmbo thĩinĩ wa ndeto iria tũkwaria, nĩkĩo ndakĩ request kwaya tũkĩrũine. Mũthenya ũyũ wa Fathers Day, nĩ kũrĩ theory nyingĩ mũno ciugaga kũrĩa waumire kana gĩtũmi kĩaguo, na ĩmwe yayo nĩ yugaga atĩ athuri aingĩ mũno ta makĩria ya 300, hakuhĩ 400, me kũrĩa bũrũri wa Amerika, state ĩtagwo Virginia, makĩenja ũrĩa tugaga mining in a coal mine, nĩ makuire. Ũrĩa mũiguaga kũndũ gũkĩenjwo thahabu kana kĩrĩa kĩngĩ, nĩ mamomokerwo na magĩgĩkua. Na kanitha ũmwe wa state ĩyo ya Virginia magĩkĩgĩa na mũthenya wa kũririkana athuri acio, na ũhoro ũcio ũkĩneneha mũno kinya president wakĩrĩ kuo Amerika hĩndĩ ĩyo mĩaka-inĩ ta ya 1900 agĩgĩcaina na agĩtĩkĩra atĩ ũhoro ũcio ũgĩtwarwo mbunge, na magĩkiuga atĩ nĩ marĩkũngũyagĩra mũthenya wa maithe kana Fathers Day. Kĩhumo kĩngĩ kĩaguo kuma kanitha witũ wa Catholic, nĩ mendaga kuga atĩ mũthenya ũyũ makoragwo magĩkũngũĩra kana magĩtũgĩria St Joseph, the feast of St Joseph, magĩkũngũĩra Jusufu. Na nĩ tũkĩũĩ Jusufu arĩ ũ thĩinĩ wa twathoma injiri na twathoma maũndũ mothe, nĩ tũmenyaga Jusufu arĩ ithe waũ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Twaya hihi gũtindĩrĩra mũno kũrĩa mũthenya ũyũ umĩte kana gĩtũmi kĩaguo, no ũrĩa gũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, twĩna ihinda inene mũno na mweke tũhetwo wa gũkũngũĩra mũndũ wothe mũciari wa mũndũrũme, ũrĩa twĩtaga fathers. Na koguo nĩkĩo tũragĩthiĩ tũkauga Happy Fathers Day, tũgakũngũĩra aciari aitũ othe, na mũno makĩria ũrĩa ũhetwo mweke ũcio nĩ Ngai wa gwĩtwo baba, gwĩtwo a father. Na ona gũtuĩka ũhoro ũcio ndũkĩingĩrĩte mũno gũkũ kũrĩ ithuĩ, mũthenya ũrĩa hihi no ũgĩaga ngoga mũno nĩ wa atumia, Mothering Sunday kana Mothering Day. No ũhoro ũyũ nĩ tũgũkena mũno kwanja tũkĩrĩ athuri tondũ kana arũme, tondũ thikũ ici nĩ ũrathiĩ na ũkaheo mweke ona kanitha-inĩ citũ tũgakĩũkũngũĩra na kũu kana thĩinĩ. Mũthenya ũrĩa hihi ũgĩkĩragwo rĩ, nĩ kiumia o gĩa gatatũ mweri wa June, na ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ mweri-inĩ wa June, nĩguo mũthenya ũcio ũgĩkũngũyagĩrwo wa gũkũngũĩra maithe kana gũkũngũĩra Fathers Day. Na nĩ mũgũkĩona ningĩ thĩinĩ wa diocese itũ tũkĩrĩ na theme ĩrĩa ĩratũtongoria, na mweri ũyũ wa June tũraria ũhoro wa kĩ? Owning our accountability to God, kana tũkorwo tũrĩ andũ mekũgĩa na ũigĩrĩrĩki maitho-inĩ ma Ngai witũ. Na ciugo iria tũkoretwo tũgĩthoma nĩ hau tũthomire ithomo rĩa mbere, Hagai 1:5, ona gũgĩtuĩka nĩ twathiĩ twararamĩtie ciugo icio. Na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, wĩciriei wega, wĩciriei wega. Ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Wĩciriei wega ũrĩa mĩthiĩre yanyu ĩtariĩ. Consider your ways. Na ũhoro wa gũgĩciria wega andũ aya makĩaragĩrio nĩ mũnabii Hagai nĩ andũ a Juda na mararĩrio magakinya handũ makerwo wĩciriei wega nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, thutha wa kuma ithamĩrio ũrĩa mekire, nĩ makinyire handũ kũrĩa thutha wa kuma ithamĩrio Babylon nĩ makinyire handũ handũ ha kũhe mweke wa mbere hekarũ ya Ngai kana nyũmba ya Ngai rĩ, o ũndũ ũrĩa mahanyũkanirie naguo nĩ mũndũ kwamba gũthondeka maũndũ make kana kũhang'ĩra maũndũ make. Kiugo gĩa gĩthũngũ nĩ kiugaga a state of neglect, magĩtiganĩria kanitha wa Ngai kana magĩtiganĩria hekarũ ya Ngai. Na nĩkĩo marakinya handũ makerwo mwĩkei atĩa? Mwĩciriei wega ũhoro wa mĩthiĩre yanyu. Na nĩ mũkuonaga arĩa tũrũmĩrĩire ithomo rĩa mbere nĩ mekwĩragwo atĩrĩrĩ, ona harĩa mwakĩte nyũmba cianyu njega, mũgaciaka na mbaũ njega, ona mũikarĩte nyũmba icio rĩ, mũtirĩiguaga ũrugarĩ no mũrĩiguaga heho. Agathiĩ na mbere akauga ona mwehumba nguo njega, mũtingĩigua kĩ? Mũtingĩigua ũrugarĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nyũmba yakwa nĩ mũmĩtiganĩirie ĩgaikara tarĩ kĩgĩgĩ, mũkamba gwĩkĩrĩra maũndũ manyu, maũndũ manyu nĩmo mwĩkĩrĩte mbere, na koguo nĩkĩo mũnabii arathiĩ agacokera, nĩ acokerete ta maita matatũ thĩinĩ wa mĩrango ĩyo yerĩ, wa mbere na wa kerĩ. Ĩkai atĩa? Wĩciriei wega ũhoro wa mĩthiĩre yanyu ũrĩa ĩtariĩ. Agathiĩ na mbere akauga ona mwahanda mũkagetha oro tũnini, ona mwathũkũma mwaheo mĩcara, thendi cianyu mwaciĩkĩra mũrĩkĩraga tarĩ mondo ciĩna kĩ? Ciĩna mahoro. Nĩkĩ? Tondũ tũtiambĩte kũhe Ngai witũ mweke wa mbere, the first priority, gĩtĩ kĩrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ gũikarĩra mĩtũrĩre-inĩ ya andũ acio rĩ, nĩ maregete kwamba kũmũhe, makamba magathiĩ makahang'ĩra maũndũ mao, maũndũ mao makamekĩra mbere, na nĩkĩo maraikara magacokererwo, wĩciriei wega, wĩciriei wega ũhoro wa mĩthiĩre yanyu. Na kiugo gĩkĩ na ithuĩ gĩgĩtwarĩria ũmũthĩ, na mũthenya ũyũ mũnene mũno tũrakũngũĩra athuri nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũkoragwo he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũramata, na nĩ kũrĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũhang'ĩra, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo kũhe gĩtĩ kĩa mbere, no macio hihi timo tũkĩheaga gĩtĩ kĩa mbere, tũthiaga kwamba gwĩkĩrĩra maũndũ maitũ, na nĩkĩo ũgakĩigua tũgakĩrwo ona mwathũkũma thendi cianyu mũrekĩra kĩ? Mondo itarĩ ya ikĩrĩ na mahoro. Wanekora hihi na ti rĩmwe kana merĩ ona niĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrarĩ na thendi, ndĩrarĩ na mbeca, agakĩgũkwĩra ndĩrarĩ na cigana ũna, no ka ndingĩkwĩra ũrĩa ndĩrekire atĩa? Ndingĩkwĩra ũrĩa ndĩrekire. Wanaigua mũndũ akiuga ũguo? Ona mũciĩ kwanyu wanaigua mũthuri akiuga ũguo kana mũtumia, na kaĩ niĩ ndĩrarĩ na mbeca no ndinamenya ũrĩa ndĩrekire. Andũ acio nĩ taguo makĩhanaga, tondũ nĩ matiganĩirie nyũmba ya Ngai, makaga kwamba gũka kũmĩaka, makaga kwamba gũka kũmĩtungata rĩ, magateng'erera maũndũ mao rĩ, magĩgĩkora handũ ta hau. Ĩndĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ wa gũcokereria. Nĩkĩo aramera mwĩciriei wega. Agakĩmera ũrĩa mũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, ambatai kĩrĩma-inĩ mũgĩre mbaũ, mũke mũnjakĩre nyũmba, na njoke na niĩ njũke ndĩkenagĩre nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo, njikaranagie na inyuĩ. Na nĩ mũkuona nĩ tũcokire twathiĩ mũrango wa kerĩ, twagĩthoma twaigua atĩrĩrĩ, atĩ Jehova mũnene wa ita ekuuga atĩrĩrĩ, betha na thahabu nĩ ciakwa, na nyũmba ĩrĩa ĩgwakwo thutha ũyũ-rĩ, riri wayo nĩ ũkaneneha gũkĩra ĩrĩa ya mbere. Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa twĩra tũheane, kana ta hĩndĩ ĩyo tũkũrehe ihiga, kana tũkũrehe mĩhothi, kana tũkũrehe kĩrĩa kĩngĩ. Maita maingĩ Ngai witũ akoragwo akĩenda kuona wĩhokeku witũ. Tondũ ũguo araria agakiuga betha na thahabu nĩ ciaũ? Nĩ ciakwa. Nĩguo nĩ ta kuga ona mwaka ũcio mũrenda gwaka kũrĩa Mũcatha, ona mwaka ta ũyũ mwakĩte mũthaka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai witũ ena mũbango wa ũrĩa mwaka ũcio ũkarĩka. Gĩtũmi nĩ kĩ? Betha na thahabu nĩ ciaũ? Nĩ ciake. No betha ĩno na thahabu, andũ arĩa mahetwo marehage, na nĩgetha magoce Ngai na mamũgocithie, nĩ niĩ nawe. Na Ngai witũ nĩ agĩkoragwo akĩenda gũkĩona wĩhokeku witũ, tũgĩũka kũmũgoca na betha ĩyo na kĩ? Na thahabu ĩyo. Na nĩgetha na ithuĩ twacoka iria twatigwo nacio rĩ, twaikara nacio twaka nyũmba, tũkaga kũiguaga heho ona twĩ nyũmba njega. Twehumba nguo, tũgakĩaga kũiguaga heho, tũkaigua ũrugarĩ ona twehumba nguo. Tũgakenagĩra kĩrĩa twatigwo nakĩo, Tondũ mwene betha na thahabu nĩ tũrĩkĩtie kũmũhe gĩtĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire na tũkamũtua Ngai. Na kiugo kĩu gĩgĩtaũrwo thĩinĩ wa thimũ ĩyo nĩ tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũgũkĩenda tũkorwo tũrĩ Akristiano mekũgĩa na ũirigĩrĩrĩki. Gĩa gĩthũngũ nĩkĩo tũrerwo being accountable to our God. Na Ngai witũ nĩ atũhete indo nyingĩ ithuothe, nĩ atũhete maũndũ manene ma kũmũtungata na ma kũramata wĩra wake. Na ngĩgĩũka harĩ maithe, ngĩgĩũka harĩ fathers, ũhoro wa Fathers Day. Athuri arĩa twĩna mĩciĩ kana arĩa me kũrĩa matũũra-inĩ, mũthuri wothe nĩ arendwo akorwo mũthuri accountable, mũthuri wĩna ũigĩrĩrĩki. Na mũthuri rĩ, nĩ akĩhetwo gĩtĩ kĩnene mũno, kĩnene mũno nĩ Ngai. Mũthuri nĩ ahetwo gĩtĩ kĩnene mũno nĩ Ngai. The office of a father is God ordained. Kana wabici ĩyo ya mũndũ gwĩtwo baba, ĩyo ĩheanagwo nũ? Ĩheanagwo nĩ Ngai. Na ũcio nĩ ũndũ tũtangĩgarũra. Wabici ya mũndũ nake gwĩtwo mami kana gwĩtwo nyina wa mũndũ, onayo ĩheanagwo nũ? Ĩheanagwo nĩ Ngai, nayo still ĩyo tũtingĩgarũra. Na maũndũ marĩa tũgĩkoretwo namo gũkũ bũrũri-inĩ kana mũno Afrika, makaria ũhoro wa equality, ona ũhoro ũcio ũkĩrĩ o katiba-inĩ itũ. Harĩa tu ũhoro ũcio ũngĩtaũrwo ũru kana ũthiĩ nja ya ũhoro, nĩ rĩrĩa tũngĩhana nĩ twanja kũgucania gatagatĩ ga atumia na athuri, kana ka arũme na atumia, kuga atĩ equality. Gũtirĩ hĩndĩ tũgeka atĩa? Mũtikĩndĩkĩrie hau ũndũ nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrenda kuga. Gũtirĩ hĩndĩ arũme makaiganana na kĩ? We cannot. Ona ũmũthĩ tũngĩgũthura gavana, mũtumia ũtuĩke gavana wa Kiambu, waku waingĩra mũciĩ ũrĩ o nyina wa ciana irĩkũ? Gũtirĩ handũ kũngĩkinya wĩtwo ithe. Ona tũngĩthiĩ thutha wa gĩthurano gĩkĩ, no ndĩraiguire gĩkĩ nĩ gĩgũikaranga ya Ruto 10, ya Rigiji 10, koguo ĩyo nĩ igana? Nĩ 20. Koguo okorwo nĩ ũkaigĩra 2022, koguo 2032 na akĩambĩrĩria akinyie 2042. Okorwo 2043 nĩ ũkaingĩra mũtumia, tũgĩkũhe kĩ? We nĩwe His Her Excellency. Wainũka gwaku mũciĩ mũkũi, onokorwo mũthuri waku aigĩte kahandi wĩa harĩa, ũgetagwo ro nyina wau wa ciana icio, na nĩ akaigĩra riko ũmũrehere gatubio ũrĩa wĩkaga atĩa. No hĩndĩ ĩyo of course tiwe ũgakĩrehe, nĩ ũgagĩkorwo na aruti wĩra, no by default no ũyũ ũreka atĩa, nĩwe ũrarehe. Koguo maũndũ maya ma equality, atumia nĩ ngũmũthaitha mũno mwĩtĩkĩre matikae gũtũruta nja ya ũhoro, twende gũtua nĩ twaikarĩra gĩtĩ kĩa mũthuri. Na nĩkĩo mũthenya ũyũ ũrakũngũĩra aciari. Athuri ta acio makuĩte kũrĩa Amerika, makuaga makĩhang'ĩra ciana ciao. Thiĩ o rĩngĩ ona gũtuĩka nĩ tũkugĩte tũtigũtindĩrĩra kũrĩa mũthenya ũyũ wa fathering umĩte. Gwĩ ciana ingĩ nacio ciakũngũĩire baba wao mũno, tondũ thutha wa nyina gũkua, ithe nĩ acirĩrire ihinda iraya mũno e wika, e baba arĩ o ithe wika, na ndahikanirie, na kũhikania ũguo ti ũru kana ti mehia, ti mahĩtia. Akĩrũgama akĩrera ciana ciake wika, ciana icio nacio nĩ ciakũngũĩire ithe mũno. No twage gũgĩtindĩrĩra mũno gĩtũmi kana kũrĩa Fathering Day yaumĩte, ta atĩ tũkũngũĩre mũthuri, tũkũngũĩre baba, aheo level kana position ĩrĩa ĩkĩrĩ yake. Ngũkiugaga hatirĩ na ũhoro wa kũgucania gatagatĩ ga athuri na atumia atĩ nũ mũnene kana gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ona ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tũkĩragwo God created them, ũngĩcoka kĩambĩrĩria male and female. No tũkiunaga nũ wambire kũmbwo? Nũ wambire kũmbwo? Nĩ Adamu. Hawa agĩcoka agĩka atĩa? Agĩũka. Koguo twakinya handũ ngucanio yoka, tũkahana mũthuri ta nja gũthinĩka nĩ ũhoro ũcio ti mwega. Na ũhoro ũcio nĩ tũkiuge nĩ ũrathiĩ ũkoneka mũno gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mũthuri wa Gĩkũyũ rĩmwe nĩ ahanaga tegũthinĩkanio kana tekũriganĩra. No athuri mwĩtĩkĩre twĩĩkĩre hinya, na nĩ ngũkena mũno, na nĩ ngũ-congratulate athuri a gũkũ kwanyu, nĩ ndona me raini ya mbere. Kei tũmahũrĩre rũhĩ. Na gĩtũmi kĩa ũndũ ũmwe nderuta mũno na athuri a gũkũ, nĩ ndona metwo maine maraumĩra na rĩa mbere. Gwitũ metagwo maita maigana? Gwitũ metagwo maita maigana? Kwanja ta rĩu megwĩtagwo nĩ mũtongoria wa service, matingĩũmba gũkĩra, magetwo makarora. Rĩrinda agetana makarora mũtungatĩri akauga ĩĩ athuri tũtigũikara atĩa a mũkũyũ nĩ ndona nĩ ega maretwo rĩa mbere mageka atĩa makaumĩra anyway no gũkĩaria tũraria ona ti gũkiuga agwitũ nĩ aremi ona nĩ mwakĩndora mũno na ta ndĩ mũremi ti gũkiuga atĩ nĩ aremi no athuri nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mendaga magakĩheo gĩtĩo athuri nĩ mendaga makaheo ngathĩ ĩrĩa ĩ yao rũcinĩ arĩa mũthikĩrĩirie Wangũnjiri nĩ ekugaga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ mũnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ kũngĩkinya rĩu mũthuri wothe mathiĩ mahingĩrwo handũ kana tũhĩĩ tuothe tũthiĩ tũigwo handũ na gũtuĩke matikauma acio meho mathira rũciũ rũngĩ nĩ tũngĩkagĩa mwana kũndũ gũkũ nĩ tũngĩkagĩa aca athuri nĩ marutaga wĩra mũnene the male is the seed carrier mũthuri nĩwe ũtũkuagĩra mbegũ ya gũtũria rũrĩrĩ rũrũ na nĩkĩo Ngai omba mũndũ akinyirie hau kũmba Adamu na Hawa wĩra ũcio ũngĩ wothe agĩtigĩra aciari aitũ mathiĩ na mbere na kĩ na kuongerera rũciaro rũu na nĩgetha wĩra ũcio Ngai witũ tondũ ndangĩkĩũmbaga o mũthenya o mũthenya agĩtigĩra mũndũ no mũndũ ũcio akĩheo wĩra akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndagĩkũhe wĩra ũramatage thĩ ĩno no wĩke atĩa na ũmĩtorie dominion over the earth no mũno makĩria wĩke atĩa ũmĩtorie haha ha kũmĩtoria nĩho athuri makĩũragĩra na rĩmwe na rĩmwe moragĩra hihi nĩ maũndũ marĩa tũmekaga kana maũndũ marĩa tũmeraga tũngĩgĩthiĩ ithomo rĩa kerĩ rĩu tũthomire thĩinĩ wa Efeso nĩ tũhũthĩire kũrĩthoma hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũhiki na nĩ tũgũkĩragwo atĩrĩrĩ inyuĩ athuri rĩ ĩkagai atĩa endagai atumia anyu tarĩ mwĩrĩ waku we mwene ũrenda na inyuĩ atumia rĩ endagai athuri anyu na inyuĩ ciana rĩ hau tũthire mũrango wa gatandatũ athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa mwathani nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũtũmwo Paulo nake akĩaria nĩ arĩria atumia nĩ arĩria athuri nĩ arĩria ciana ũngĩgaikũrũka nĩ ararĩria kinya ngombo iria ci mũciĩ makauga atĩrĩrĩ ona inyuĩ ngombo mwĩkage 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 no tũtigũgĩikũrũka gũkinya kũu tondũ mũthenya ũrĩa ũkĩrĩ mũnene mũno nĩ wa gũkũngũĩra kana gũ celebrate athuri na rĩathani rĩu rĩa ciana rĩ rĩgekĩrĩrwo hinya rĩkerwo tondũ rĩathani rĩrĩ norĩo rĩna kĩ rĩna kĩĩranĩro over and above rĩrĩa tugaga tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo nĩ tuge no andũ a praise marauga tĩa thoguo ĩni gũtĩĩa mũciari na no ũrambĩrĩrwo nĩ thoguo thoguo nũ nĩ mũndũ mũrũme we are still celebrating the fathers na mũgĩtĩkĩre ndamũthaitha mũno ũguo mũthuri ahetwo position nene mũno nĩ Ngai na position ĩyo na kũngĩka atĩa ndĩngĩgarũrwo ndĩngĩgarũrwo ona maũndũ maya marehetwo makerwo atĩ nĩ arũme kwa arũme nĩ atumia ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka atĩa arauga tondũ kũrĩ ũndũ ũtangĩgarũra na Museveni Museveni niĩ mbere ĩyo nĩ ndĩratetaga mũno tondũ Museveni agĩkanjia gwathana tũrĩ o cukuru aingĩrĩte 19 kĩ 1986 86 na ũmũthĩ nĩ mĩaka 30 37 arorete mĩaka 40 Museveni angĩgathana tũrĩ o cukuru na ũmũthĩ no areka atĩa na gwathakathaka ahota gũthiĩ gwĩka atĩa no Museveni rĩ ona no ũkorwo aregeire gĩtĩ kĩu na nĩ sorry nĩ ndauga kũregera kana agĩikarĩte mĩaka ĩyo yothe nĩgetha maũndũ ta maya moru makamũkora auge Uganda tũtikwenda maũndũ ta marĩkũ nĩ mũkuona Uganda nĩyo ĩrahĩtũkirie ĩrauga gũkũ maũndũ macio ma arũme kwa arũme atumia gũkũ gũtirĩ no ũthire nakũ Museveni ona okorwo nĩ ekĩte maũndũ mangĩ mamwe hihi tũtingĩkenera mamwe tũtingĩmwenda ona gũikara kũu nĩ agĩikarĩte mũno anyway tondũ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ tondũ ona korwo nĩ kana gegũgĩathanaga gaciarirwo hĩndĩ ĩyo githĩ gatikinyĩtie no karũgame na gathane no no ũkorwo aikarĩte ũguo wothe nĩgetha gũgoka kĩũndũ ta gĩkĩ kĩũru arũgame auge gũkũ ca na ũhoro ũcio nĩ kũrũgamĩrĩra still wabici ĩno tũrakiuga ya mũthuri kana ya baba tondũ mũthuri nĩ ahetwo gĩtĩo Na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ Mwathani, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ maandĩko-inĩ, na mũgĩtĩkĩre tũũtũrie na tũũtĩe. Nĩ tũthomaga na nĩ ndaigua ona gũkũ nĩ mũrĩ kanitha madukani, na andũ acio na ithuĩ tũteithagia kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ ũhoro wa kũrikaba gũtigana na kĩ na njohi, na nĩ tũthomaga nao mũno o juma o juma, nĩguo tũthomaga nao gwitũ. Na moka ũhoro ũrĩa mũnene mũno, arĩa aingĩ mokaga nĩ arũme na still atumia nĩ mokaga. Hakuhĩ othe gũthiĩ na raini gũtirĩ ũkoragwo na bamĩrĩ. Rĩu nĩ tũthiaga tũkamarĩria tũkamarĩria, tũgakĩũria we gwathire atĩa, mũtumia nĩ athire nĩkĩ? Nĩ njohi. Mũtumia nĩ athire nĩkĩ? Nĩ njohi. Harĩ ũmwe tũthekagia akanjĩra, mũhunjia ona ti ũmwe, atano. Rĩu ũcio nĩ atũmakagia mũno, akanjĩra rĩu ona ti ũmwe nĩ aigana, tondũ okorwo kũrĩ andũ sincere nĩ arĩu nĩ maragia ma, okorwo kũrĩ andũ sincere nĩ arĩu nĩ maragia ma, na ndinakiuga andũ makĩnyua agatu niĩ nĩ wakaigana ndihotaga. No ũngĩmenjera o mũndũ ũmenjere ũmenjere, mũndũ nĩ akũheaga moritũ, he ndeto iria aiguire njũru cikĩmũtwara njohi-inĩ. Na ndirauga atĩ kũngĩthũka kana kũritũhe mũndũ orĩre njohi-inĩ, aca. Ngũkiugaga nĩ tũkĩmateithagia na tũkamarĩria ũhoro wa gũcokereria bamĩrĩ. Na ũrĩa ũrangenirie mũno mũthenya wa ira, kuma Jumaa ĩyo ĩrĩa ĩrĩga, nĩ twamarĩirie mũno tũkĩmera ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Fathering Sunday. Na kũngĩhoteka mũndũ ũrĩa bamĩrĩ yake, no ndĩkĩmeraga mũtumia arehwo, no okorwo nĩ ahikĩte, nĩ athire na akĩhika kũngĩ, we ũgĩtige, we ũcoke kĩ? We ũcoke kĩharo. Rĩu harĩ ũmwe ira nĩ arokĩte na mũtumia wake, tondũ wake orĩire gĩthogoro. Aroka nake ira, tondũ nĩ ndĩramarĩirie mũno nĩ Fathering Sunday. He mwanake nĩ arokĩte na mũtumia wake na kairĩtu ge standard 6. Tũrakena mũno, tũrakena mũno. Na tondũ nĩ twaragia, tũkerana kanitha-inĩ, tũkahoya andũ marehe nguo na marehe kĩrĩa kĩngĩ. Ũcio ona nĩ tawe ũragĩũkĩte, tondũ atumia ira marokĩte atatũ, aragĩinũkire na kaburungo kega. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, athuri aitũ na arũme aitũ nĩ morĩire maũndũ-inĩ, na mũno arũme, na ndauga nĩ gũkũ Kiambu kana nĩ gũkũ Central, tondũ wa maũndũ na moritũ marĩa tũkĩmonagia. Na atumia mwĩtĩkĩre haha ndĩmwarĩrie na tũkĩmũhe challenge hanini. Na athuri na ithuĩ twĩtĩkĩre twa challenge tũgoka wega, na toguo twakiuga nĩ mũgũka wega kanitha-inĩ. Kũrĩa gwitũ andũ arĩa tũheaga gĩathĩ, arĩa maheagĩrwo gĩathĩ mũciĩ nĩ 21, na tiga metĩtwo igana ona ta atatũ rĩ, rĩu magatigara igana. Tũraria ũhoro wa andũ gũtuĩka accountants. 21 twaruta atatũ nĩ igana. Ĩni nĩgetha tũgĩkorwo hamwe mũndũ ndagati. Rĩu andũ acio 18 rĩ, ũhoro ũrĩa wa kũgegania nĩ ũyũ, na rĩrĩa mararĩ 21 mũthuri no ũmwe, aya angĩ nĩ kĩ? Nĩ atumia. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na mũkĩmenye mũndũ agĩkinya kũreherwo gĩathĩ mũciĩ mĩaka nĩ ĩthiangĩte. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ 21 mũthuri arĩ ũmwe, nĩ kuga atumia acio nĩ matigirwo nĩ athuri ao tene. Ona statistics iria irutagwo kana data ĩrĩa ĩrutagwo yendaga kuga atĩ maita maingĩ nĩ ũrakora athuri nĩ marathiĩ mbere ya kĩ? Ya atumia. Na kwarorwo rĩ, gũkoneka hihi maũndũ marĩa athuri twĩkaga kana tũtekaga nĩmo matũtwaragĩrĩria. No Ngai witũ akĩrĩ na hinya, tondũ nĩ arauga nĩ egũtũhumba riri, toguo egũtwarĩirie atĩ riri ũrĩa nyũmba ĩno ĩkagĩa naguo nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa warĩ mbere. Na mũgĩtĩkĩre arĩ na arĩa ithe witũ, tũtumberie athuri aitũ, tũtumberie arũme aitũ, tũtumberie, gũtumberia nĩ mũramenya nĩ kũkiuga atĩa? Ĩĩ, gũtumberia na gĩthũngũ is to tubel. Tũgĩtĩkĩre ndauga na gĩthũngũ nĩgetha ũrĩa ũtekũmenya na gĩkũyũ athiĩ, you start, you go and tubel your husband. Mũgĩtĩkĩre tũmatumberie na tũmacokererie, ona athiĩ na kũu nja tũmũcokererie, tũmũcokererie, tũmũcokererie. Na ũhoro ũcio wa athuri magagĩthiĩ mũno tũtige. Athuri nao nĩ marakĩragwo atĩrĩrĩ, kana arũme, maũndũ marĩa twĩkaga kana twagaga gwĩka nĩmo matũtwaragĩrĩria. Wa mbere, athuri nĩ marerwo matiyaragia. Athuri nĩ meragwo nĩ makiraga na ndeto ciao, no tũkiraga nacio tondũ twakĩmwĩra rĩ, na inyuĩ nĩ mwĩraga acio angĩ. Koguo no kuma ũmũthĩ nĩ tũrĩaragia no twaria na inyuĩ mũtikerage kĩ ĩĩ nĩ acio angĩ. No mũtumia wega wao nĩ meyaragia, matumia wega wao nĩ meyaragia. Mũthuri no akire mũno na ũhoro ũcio nĩ ndĩheanaga na example atĩrĩrĩ, he mũthuri a friend of mine gũgĩthiĩ o ũndũ hĩndĩ ĩno maũndũ ma retrenchment moka, agĩkĩhana nĩ arũgamio wĩra. Ngwenda kũmwĩra tũthendi tũrĩa agĩkĩrĩirwo mũndũ atarĩrwo thendi icio, tondũ nĩ ararigwo gĩũka kwĩra mũtumia atĩa na ciana na itũra, tondũ nĩ arakiumagaraga e smart. Ũrĩa ekire ndeyaririe, rĩu o rũcinĩ aihaicaga ngari agathiĩ Nairobi. Nĩ waigua nĩ arũgamio kĩ? Athire mwaka na nuthu. Rĩu harĩa mbeca irathirĩra rĩ, nĩho arĩanja kwaria. Na eyaririe atĩrĩrĩ, eyaririe hĩndĩ ĩmwe ndamũkora Uhuru Park. Nĩkĩ brother gũkũ? Kĩnjĩra niĩ ke ngũhe ũhoro. Gwathire gwekire atĩa? Athiaga wĩ Nairobi o mũthenya mwaka na nuthu thutha wa rĩrĩa arũgami na handũ ha gũgĩikara ũgĩke uge niĩ ndoka na 100,000 ĩ, mbere na thutha ahana atĩa? Rekei okorwo nĩ ngũrwe tũkũiga, okorwo nĩ ngũkũ, okorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ. Ũndũ ũcio rĩu ningĩ wa athuri kwaga kwĩyaria. There is also another friend, nĩ ndereba wa tua. Rũcinĩ tene nĩ magĩ, a neighbor, ngari ici mathiaga nacio, ngari ici cia Land Cruiser ici ithiaga Masai Mara na kũrĩa kũngĩ. Akeraga ũrĩa ũngĩ neighbor, ũke ũgĩkaga atĩa? Ũkĩnjĩtaga. Rũcinĩ agoka akamwĩta. Na rĩrĩa marathiĩ wĩra rũcinĩ tene, hihi akamwĩta thaa 10 nĩgetha matwarane hamwe. Maita merĩ matatũ akĩnũti, ũyũ okaga gwĩta rĩ, aumaga ngari-inĩ. Ndĩramina, ndoka gũgwĩta tũthiĩ wĩra kana ndoka gũgwĩta tũthiĩ kanitha. Handũ ha gũcomoka nyũmba, acomokaga kĩ? Ngari-inĩ. Agacomoka, hey brother, ndinjũkĩrie tene, ke ndĩhũre maĩ, agethamba. No aikara thutha mũtheri akĩmwĩra, niĩ he kaũndũ ngũkumbũrĩra. Niĩ rĩrĩa wona ndacomoka ngari rĩ, niĩ ta mĩaka 2 ndaraga ngari-inĩ. Tondũ mũtumia gũtiĩngĩrĩka, nyũmba gũtingĩka atĩa? Gũtingĩikarĩka. Tondũ aingĩra nyũmba ĩyo ndeto iria aiguaga nĩ njũru. Ndĩrakĩenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ waigua akomete ngari-inĩ mĩaka igana? Mĩaka 2. Niĩ nyina wa Chege nĩ ndĩmwĩra, niĩ ndingĩkoma ngari-inĩ. No ũmwe witũ ekire atĩa? Ĩĩ, ngũrĩ o rĩrĩ. Ngũrĩ o rĩrĩ na kĩ kĩngĩ? Na mũrenge, ĩĩ, ũcoke ũrare ngari-inĩ. Ĩĩ, aca. Rĩu rĩmwe athuri nĩ makĩhinyĩrĩrĩkaga, nĩ magĩtindĩkagwo nĩ maũndũ, no magakira. Nĩ kũrakĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũrũme wothe tũgĩ celebrate fathers, nĩ wega ũgakĩgĩa na mũndũ, ũgathiĩ ũkeyaria, ũkamwĩra niĩ brother ona ũndũ ũranyona, kaĩ ti kĩ, ti kwega ĩ, kaĩ ti kwe, ti kwega kũhana, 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 agagũteithia. Nawe waheo ndeto cia mũrata ũrĩa kũhana, ũkaga gwĩka atĩa? Ticio nawe ũkũrokia kambĩ, ona ũrĩa ũngĩmuona rĩ, ũrĩa ũngĩmuona hati, tondũ ndeto icio igũkũheaga na wendo mũnene mũno, ndeto icio igũkũheaga na wendo mũnene mũno, ũmũteithie, ũmũteithie. The other day na ti gũkĩgana, nĩkĩo waigua ngiuga atumia nĩ meyaragia. Mũthenya ndĩratindĩte mũciĩ itaumagarĩte, my wife he a neighbor orokire, aramwĩra niĩ gwakwa kũhana kũhana, niĩ no nyeni ciĩkuo, ndagũthaitha wĩke kaũndũ. Ciana ci hau irathiũrũrũka ikandora, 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 agĩkĩmũteithio kaũndũ kanini. Atumia nĩ mekaga wega, nĩ mateithanagia na nĩ mahumbanagĩra. Na ta gũkũ Mũkũi area ndini nĩ aranjĩrĩte, matirĩ gaka kaingĩ, matiaragia ona mateithia mũndũ. Koguo kwahoteka okorwo nĩ wagĩteithia mũndũ, okorwo nĩ wahe andũ mũtu mũthenya ũmwe, okorwo nĩ wanemerĩ ũmũthĩ ndaikũrũka Nairobi ndiuma na tigiti, ndeto icio tiga gũciyũria kũ? Gũciyũria gũkũ. Na koguo arũme nĩ marakĩrĩkaga atĩrĩrĩ, arũme ũhoro ũcio wa gũkira na ndeto, kwaga handũ mangĩaria kana meitũrũre, ũhoro ũcio nĩ ũmatindĩkagĩrĩria mũno. Wa kerĩ, arũme maũndũ maya mamwe mendagwo nĩ atumia, ta ũhoro ona gũtuĩka ndinakiuga mekwo nĩ arũme, mamwona matirĩ gĩkũyũ-inĩ. Ta rĩu rĩrĩa kana gaciarwo, Ta rĩu rĩrĩa kana gaciarwo, atumia nĩ mathiaga gwĩka atĩa? Gũcũgia kana, no athuri tũtithiaga Agĩkũyũ. Rĩrĩa ũhiki wokwo andũ makaina hau, atumia nĩ maumagĩra makaina. Nĩ gũkĩrĩkaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ maraina, hĩndĩ ĩyo andũ maragoca, hĩndĩ ĩyo andũ mara celebrate, na nĩkĩo ngenire mũno nĩ athuri a gũkũ kana arũme a gũkũ rĩ. Thĩinĩ wa ngoro citũ, ũkoragwo ũgĩka exercise ya ngoro yaku ũguo. Hĩndĩ ĩyo ũraina rwĩmbo rwega, ũkaina ũkenete, nĩngũkena na ngoro yakwa, Jesu na niĩ. Ta reke tũine, rume ngoro, ũigue, na ũine ũkenete. Tene ndatũire ndĩmũthũire, rĩu no kwendana. Research ĩgĩkĩtwo kũrĩa Amerika, na research ĩgĩkinya handũ nĩ yahĩtũkio kinya ma university ĩgatuĩka documented, ĩkagwo ihinda ona ta rĩa mĩaka 40 kana ta rĩa mĩaka 50. Research ĩgĩkĩtwo kĩrĩa gĩtũmaga andũ maikare mũno rĩ, gũikara mĩaka makĩria mĩaka 80, mĩaka 90, kana mũthuri na mũtumia mũikare mũrere ciana na ũrĩa ũngĩ. Research ĩmwe yugaga atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩa ũkoragwo namo, maũndũ marakũhe gĩkeno. Na maũndũ macio megũtũhe gĩkeno kana megũtuongerera gĩkeno rĩ, maita maingĩ arũme tũtirĩ maũndũ ta marĩkũ? Ta macio. Hĩndĩ ĩyo gwathiĩ gũcũgio mwana, mũthuri atigagwo na remote akĩrorera maandamano. Agacoka timu yake okorwo nĩ ya Arsenal ĩkaingĩrio mbaũ, akarakara agathiĩ to mũtumia no twana aracũgia, mũtumia nĩ akena. Rĩu nĩ gũkĩrĩkaga maũndũ macio mũtumia agũtigire athiĩ eka akena, we nawe nĩ ũnyihirie mĩaka yaku tondũ wekĩra remote ũkona rũciũ nĩ maandamano, ũkona timu yaku nĩ yahotwo, ũkarakara. Wonire maũndũ makũnyihĩirie gĩkeno, no mũtumia nĩ agĩire na maũndũ mamuongereire kĩ? Mamuongereire gĩkeno. Macio nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa maratũma atĩ the women are outliving the men. Wa kerĩ, kĩndũ gĩtagwo routine, ũndũ ũrĩa twĩkaga o mũthenya. Maita maingĩ toguo ndaria ũhoro wa my friend ũcio warokaga Nairobi. Athuri kana arũme nĩ mahũthĩire kũmenyera ũndũ ũcio ekaga o mũthenya. Okorwo nĩ andĩkĩtwo wĩra, agĩikũrũkaga Nairobi na tai, akainũka, mĩaka ta 40 ageka ũndũ ũcio. Aritaya rũciũ rũcinĩ, ndarĩ na ha gwĩka atĩa? Na ha gũkaroka. No mũtumia ũyũ akora nake atũire kũndũ kũrĩkũ? Rĩu ũtiganu ningĩ wa mũthuri na mũtumia nĩ ũyũ. Mũtumia ena wĩra wa kũruta, nĩ ekũruga, nĩ ekũhũra nguo, nĩ egũthambia nyũmba, nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekwara marĩrĩ. We mũndũ mũrũme wokĩra wanyua cai, ũkarigwo igĩgakinya kenda rĩ, ngũkorwo ngĩka atĩa? Ngũkorwo ngĩka atĩa? Rĩu maũndũ macio namo nĩ marerwo nĩ marathiĩ, tũgĩgĩ celebrate fathers, maũndũ macio namo nĩ mathiaga makanyihia ũtũũro wa athuri kana wa arũme. Na nĩ kũrakĩrwo korwo kwahoteka, arũme nĩ macarie ũndũ wa gwĩka. Ũndũ ta ũmwe tũngĩka, kwaya ta ĩrĩa ndĩrĩ na arũme. Let us have men in this choir. Okorwo kwaya ĩno ĩcemanagia Jumatano na Friday na Monday, maita matatũ thĩinĩ wa wiki nĩ woka nĩ wainĩra Ngai. Ũguo tũrauga ngoro yaku nĩ wamĩ exercise, nĩ weka ũndũ, weka atĩa? Wa kũ occupy. Okorwo kwĩna ũndũ ũgũthiagwo wa itũũra, nĩ wega gwĩka atĩa? Nĩ wega gũthiĩ. Mũthenya ũngĩ tũretĩtwo mũcemanio kwa maecani ũyũ cukuru. Twathiĩ, niĩ ndagĩcirĩtie nĩ ũndũ arũme tweka, tũkĩrũgamio. Na tondũ nĩ twageretie twarĩ 11, tũkĩrũgamia arũme, tũkĩhũrĩrĩrio rũhĩ rwa kiro. Ndũĩ rũhĩ rwahũrwo nĩkĩ? Atĩ cukuru ĩyo gũtirĩ mũcemanio ũrĩ wathio nĩ arũme aingĩ ta arĩa mathiĩte mũthenya ũrĩkũ? Ikũmi na kĩ? 11. Tondũ mũcemanio wa cukuru ũthiagwo nũ? Nĩ mami. Koguo athuri tafadhali, nĩ tũgĩe na maũndũ tũgwĩka, nĩ tũgĩe na maũndũ megũtũiga twĩ busy. Ona rĩmwe na rĩngĩ na ũhoro ũcio athũngũ nĩ matũkĩraga. Nĩ ũkuona mũthũngũ ona e mũkũrũ, ona agĩthiĩ na mũtĩ, nĩ ekuma haha agathiĩ walk, agathiũrũrũka, akagera gaka ka Nyunjurĩ mwĩtaga ga Gathiga, agathiĩ akaumĩrĩra kĩhara, agacoka. Ũndũ ta ũcio nĩ mwega, nĩ ũgũkũiga wĩ busy. Maũndũ makĩrĩ maingĩ, makĩrĩ maingĩ marĩa tũngĩka, na inyuĩ atumia still mũthuri akĩritaya, ũgagĩtiga matharaũ, ĩ ũngĩkĩhata ũkahata ũroretie na harĩa ĩkĩte atĩa? Ũkĩhata nyũmba, ũkahata ũroretie na harĩa ĩkĩte atĩa? Aikarĩte. Yaani ũramwĩra ambe eke atĩa? Atĩ akweherere. Arakweherera na nĩ gwake. Koguo athuri rĩmwe nĩ makĩhanaga ta mathinĩkana na research ĩyo nĩ ĩrakiugaga after retirement athuri aingĩ matireka atĩa matiraikara wake wa ũndũ ũngĩ nĩ tondũ wa gũkorwo tũtiĩbangĩte tũtiarĩ na kĩ tũtiarĩ na kĩndũ tũtiarĩ na kĩndũ tũgacoka mĩaka ĩyo mũndũ aritaya kana acoka mũciĩ thĩinĩ wa gĩthũngũ ĩkoragwo ihinda twĩtaga empty nest. Empty nest nĩ kuga atĩrĩrĩ, ciana iria mwagĩte icio ciathiaga gũcũgio ciothe nĩ ihikĩte na nĩ ihikanĩtie. Koguo nyũmba ĩyo mũrĩ ona ũ? Mũrĩ ona mũtumia. Mũtumia ndarenda gwĩka atĩa? Nĩkĩ gĩgũkĩgiria mũndũ athiĩ akunde? Egũkunda tu na ndinauga makunde no tũngĩtĩkĩra please tũngĩtĩkĩra tũcokererie athuri aitũ as we celebrate our fathers tũmacokererie na nĩ tũgũkĩonaga atĩrĩrĩ mũndũrũme rĩ gĩgĩthiĩ tũkĩrĩkagia rĩ nĩonagwo wa mbere he is a provider mũndũrũme kana mũthuri as we celebrate our fathers position ĩrĩa nene mũno agĩrĩire kuoya nĩyo ya kuona andũ ake mena gĩa kũrĩa mena gĩa kũnyua na mena kĩ mena gĩikaro na ũhoro ũyũ wa gũ provide na ũhoro ũcio nĩ ngũgwetete gĩthomo-inĩ gĩa gĩthũngũ thĩinĩ wa law thĩinĩ wa watho nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ you should not only do justice but you should be seen doing justice to gwĩka kĩhoto gika ona kuona nĩ tuonage ũgĩka atĩa ũgĩka kĩhoto kĩu mũthuri haha twauga we ũprovide na ũheane indo to wega tuonage kũndũ kũu nĩ kũrarĩo nĩ kũreka atĩa let us also see you providing kwanja arĩa mena ciana nini tacio tuma nao gĩthũngũ nĩ mone ũkĩrehe mũgate the physical bread ũke na mũgate nĩwe ũkũnyitĩte kĩ mũgate tondũ watiga mbeca madamu amwagũra atigagwo akĩra ciana nĩ mwakĩona thoguo mũgate no niĩ ndeka atĩa no ndaramera thendi nĩwe ũgũtigĩ koguo nawe rĩmwe ũgoka na mũgate mone na nĩ kweri it is dad who brought the bread nĩwe ũrehire nyama the father nĩ akĩonagwo he is a provider mũkĩrĩha cukuru onokorwo warĩha na pay bill ona mwana ũcio ũndũ nĩ arathoma nĩ one message Kenya shillings 20,000 sent to Kerugoya Boys nĩkuo kamwana gakwa gathomaga na nĩ savaga message ĩyo goka ngeganithia hanini ngamuonia nĩ wona nĩ ndarĩhire kĩ fees reke muone nĩ maithe nĩ arĩha na mũtumia mũũgĩ mũtumia mũũgĩ onokorwo nĩwe wongerera mũthuri arĩha tiga gũka gũkĩra ciana tamu ya kerĩ ona ũndũ ũrona thoguo ĩikarithĩtie haha rĩ nĩ niĩ ndĩrekire atĩa mwana ona ndarĩ na bata na kũmenya nũ ũrekire atĩa mwana oĩ father and mother so we celebrate and we honor our fathers ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkuonaga mũciari wa mũthuri kana mũndũrũme he is a protector nĩ aheaga andũ ake security na nĩ ngũkiugaga hwainĩ tũgĩthiĩ gũkoma nũ ũhingaga mũrango kwanyu nũ ũhingaga mũrango na ngĩti nĩ mũtumia kana nĩ mũthuri atĩ mũtumia atĩ mũthuri na nĩ ona nĩguo ngorete ngĩona mwarĩkia kũinũka mũthuri nĩwe ũcokagia ngĩti agakĩona kũndũ kũu nĩ kwega ningĩ mwaingĩra nyũmba agacokia he is offering security na ndinakiuga ningĩ mũthuri okorwo nĩ agĩtukĩrĩrwo mũno are mũtahingĩte no kwaria tũraria mũthuri mũrango ũngĩkorwo ndũrĩ na konji kana ngĩti ũcio nĩ wĩra wake we nawe mũtumia kũrĩa riko gũngĩkorwo gũtarĩ mũiko na kĩrĩa kĩngĩ ũcio nĩ wĩra waku mũthuri he offers protection ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkuonaga mũthuri nĩ mũtongoria he is a leader mũndũrũme is a leader akaheana kĩoneki kĩa mũciĩ mwaka ũyũ tũrenda gwĩka ũna na tũkarũmĩrĩra na tũkamũhe gĩtĩo hau ha ũndũ ũngĩ mũthuri is a teacher nĩ ona mũndũrũme nĩ wega rĩmwe ona andũ arĩa marĩ athuri a kanitha ta rĩu gwitũ ona nĩ tũrakinyĩra hĩndĩ tũrauga ũguo athuri a kanitha maingĩra arĩa matekũingĩra service ya gĩthũngũ o kĩrathi gĩa ciana gĩgathiĩ mũthuri ũmwe onokorwo ndegũthomithia akahoithia na makamuona nĩ amonia gũka kanitha nĩwe nĩ wega ũndũ ũcio ũngĩ hau ha kũrutana ona mũciĩ ciana nĩ cione baba akĩhoithia nĩ mone hwainĩ nĩwe wauga ũmũthĩ tũgũthoma Hagai na agathoma Nĩ wamonia haiya, eh, oh, even our dad can do this. Ũhoro ũcio megũkũra mawendete. Ũhoro ũcio tũkuaga wa kũneana ciana rĩmwe cia Sunday school nĩ mone nĩ wamahe mũhothi mũnene. Ta rĩu Sunday ĩno tũgoka toguo mwatara mwahothete kĩ 3.5 na hihi mũhothi tũkiuge mũhothi ũyũ wa kawaida warĩ ngiri 40 kana ta wa ũmũthĩ ũgũkorwo wĩ 50. Sunday ĩyo ĩngĩ kana Sunday ya mbere nĩ tũigue mũhothi wa Sunday school warĩ 100,000. Warĩ 100,000 nĩkĩ? Tondũ baba wothe nĩ aneire kana gake 5, 1,000, 2, 3. Ti mbeca tũrenda kanitha-inĩ, no nĩ tũraruta mwana ũyũ atĩrĩrĩ, ona kwa Ngai tikuo gũtwaragwo kĩ? Nĩ anjia kuona e mũnini na nĩ mahaiya, tuge ona 1,000 no ĩtwarwo kũ? No ĩtwarwo kanitha, nĩ wanjia kũmũruta. Na ũhoro ũcio nĩ tũcindagwo mũno, nĩ tũkĩragwo nĩ ithĩramu. Ũndũ ũcio ũngĩ, a father is a helper, amateithanie na mũtumia na ciana maũndũ ma mũciĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, a father is a friend to all. Mũndũrũme wothe, tũgĩ celebrate Father's Day, mũndũrũme wothe nĩ agerie mũno akorwo ena arata. Na mũrata wa mbere korwo kwahoteka, mũrata wa mbere korwo kwahoteka, akorwo e ũ? Akorwo e mũtumia waku. Nawe mũtumia okorwo kwahoteka, mũrata wa mbere akorwo e mũthuri kĩ? Mũthuri ningĩ mũrata wa kerĩ nĩ akorwo e ciana ciaku. Tondũ andũ acio gwathiĩ ithuothe twathiĩ, acio nĩo ũtigagwo nao. Na nĩ mũkũririkana hau twagweta empty nest. Rĩrĩa ciana igathiĩ mũgagĩtigwo oro inyuĩ erĩ, nĩ wega gũthondeka ndũgũ ĩyo, gũthondeka arata. Na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũra celebrate fathers, na maũndũ macio tũkuonaga hihi nĩ manyihagia mĩaka itũ tũrĩ arũme kana marĩ athuri rĩ, tũthiĩ tũkĩmanyihagia, tũkĩmanyihagia. Na ngĩkĩrĩkia ũhoro ũkoniĩ Fathering Day, nĩ wega mũno tũgĩe na mweke wa kũhe athuri aitũ kana ababa aitũ gĩtĩo. Ũmũthĩ atumia ndiũĩ ũrĩa ũbangĩte gwaku. Twauma haha na nĩ ngwĩrĩtwo tũtigaikare service na nĩ tũikarire. Twauma haha ũmũthĩ nĩ atige gũthiĩ kũrĩa tũirio tũrĩa ũrarugĩte. Ũmũthĩ mũtware Two Rivers, mũhaice kĩwarirũ handũ harĩkũ? Mũhaice kĩwarirũ handũ haha. Ũmũtware Two Rivers, nĩ athiĩ arũme kĩ? Athiĩ arũme ga pizza, ũmwĩre happy fathers. No korwo ndũkwĩharĩirie ũmũthĩ nĩ ũrĩmũtwara rĩngĩ one. Mũthuri waumagara na hau thiĩ ũmũrehere gathogithi, nawe wareherwo thogithi ndũgakiuge rĩ we nĩ thogithi ũkuonete ndirĩ. Ũgĩkenere thogithi. Na kũrĩa gĩthũngũ-inĩ nĩ mahũthĩire kũheana mahũa. Ta rĩu ũmũthĩ kahũa ka andũ a makwendia mahũa kao nĩ keru, tondũ mahũa nĩ mekũgũrwo mũno ũgĩthiĩ gũ celebrate our fathers. Happy Father's Day, Happy Father's Day, Happy Father's Day. Kũngĩkĩrema ũguo, oya thimũ. Mũndũ wĩna baba wao nĩ amũhũrĩre thimũ, nĩ amwandĩkĩre message, amwĩre Happy Father's Day. Ona ni baba witũ nĩ anyandĩkĩire, na niĩ nĩ ndĩmwandĩkĩire, eho, nĩ tũthiaga tũkamuona, rĩu ena mĩaka 83. Mũndũ ta ũcio wamwĩra Happy Father's Day, mũthuri wamwĩra happy, nĩ egũkena mũno na nĩ ekũigua acanjamũka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa gĩtĩo. Mũthuri nĩ aheo gĩtĩo gĩake. Maũndũ macio nĩ mekũmuongerera mĩaka, nĩ mekũmuongerera gĩkeno, na nĩ megũthiĩ magĩtũmaga akenere ũtũũro. Ũndũ ũcio ũngĩ no ndwĩkagwo mũno gũkũ gwitũ. Ũndũ ũcio ũngĩ no ndwĩkagwo mũno gũkũ gwitũ. Rĩmwe mwoka kanitha kana mwauma, ta nĩ ũrĩthiĩ ũnyitanĩte guoko na mũtumia kana na mũthuri. Ĩ ũke ũnyitanĩte guoko na mũthuri na mũtumia. Ta rĩu tũngĩthiĩ tũnyitanĩte na nyina wa Chege kanitha, mũndũ ekũnjũria kamuma na anniversary. Ĩ tondũ nĩ ũndũ atekaga atĩa? Atonaga. Mwaka nĩ ũkũringa ũmwe, ona ĩrĩ, ona ndũrĩ weka atĩa? Mũtirĩ mwanyitana guoko. We nawe wathiĩ kũnyitwo guoko na kũgeithio ngeithi cia ngeithi ici twĩranaga, can you kiss the bride? Mũndũ erĩga rĩrĩa akicĩirwo handũ haha. Ũhoro wakinyire ha? Wakinyire hau, ũthiaga kũnyita mũndũ ũkamwĩra, we ndwehere na ciana nĩ irona. Maũndũ macio twĩciragia nĩ tũnini mũno. Na kũrĩa thũngũ-inĩ nĩ mamekagĩrĩra, nĩ tũũndũ tũnini mũno. Nĩ tũũndũ tũnini mũno. No hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ũmũthĩ wera your husband, hello my dear, happy Father's Day, nĩ akena, nĩ akena. Ona kaba akũrie ũmũthĩ karĩ kĩ? Tondũ ndakĩrĩ ona ũndũ ũrĩkũ? Ndarĩ ona ũndũ ta ũcio. No ũmũthĩ nĩona, hey, hello my dear, agakũrora rĩngĩ akarora ĩ no ĩ ũyũ nowe tondũ ndorĩ ona ũndũ ta ũcio kana ona niĩ ndĩraria haha niĩ ndirĩ ndona mami na baba magĩka ũguo niĩ ndirĩ ndona na ũgakĩrigwo nĩkĩ no mũndũ nĩ mũtumia waku ngagĩciria hihi nĩ ũrĩa tũkũrĩte no maũndũ macio ti moru maũndũ ma kwĩra mũndũ nĩ ũmwendete maũndũ ma gũthiĩ out maũndũ ma kũhũthia ngoro tũkaga gũkua maũndũ maingĩ maũndũ macio nĩ matwĩkagĩra na nĩ matuongagĩrĩra gĩkeno. Professor ũmwe ngĩkĩrĩkia rĩ, na ũhoro ũyũ mwana wĩigua, nĩekithirie ciana ciake kĩgerio kĩrathi-inĩ thutha wa kũmathomithia mĩaka mĩingĩ, atĩ meharĩirie mũno gwĩka kĩgerio, iratathi rĩrĩa amareheire karĩ o karatathi ka rĩrĩ inene rĩtagwo AK, Ĩĩ, akĩrehe rĩtiarĩ rĩandĩke ũndũ, rĩtiarĩ rĩtierĩtwo nĩ kĩgerio kĩa mathabu kana gĩa gĩthũngũ, atĩ kĩrĩa tu kĩarĩ gatagatĩ-inĩ ka iratathi rĩu was just a dot, o gaturumo tu. Andũ makĩrigwo mũndũ ũyũ na nĩ professor nĩ mũthomu mũno rĩ, ũmũthĩ kekirie atĩa? Karekirie raini? Aca, nĩ kĩgerio kĩa nakũ gĩkĩ atũrehera. Akĩmera mũndũ andĩke ũrĩa arona iratathi-inĩ rĩrĩkũ? Rĩu. Andũ aingĩ amwe makĩandĩka doti ĩno ĩ gatagatĩ, angĩ makĩandĩka doti ĩno ĩkwagĩrĩirwo gũkorwo harĩa igũrũ, doti ĩyo anga yarĩ na rangi wa red, amwe makĩandĩka ndwagĩrĩirwo kwandĩka na rangi mũtune, wagĩrĩirwo kwandĩka na wa blue kana wa black, agĩkĩrogota maratathi thutha wa na kĩgerio. Maita maingĩ igerio cia colleges cikoragwo ci cia mathaa matatũ. Nĩ ũrakĩhũra mbica mathaa matatũ nĩkĩ ũrandĩka. Iratathi rĩtikwandĩkĩtwo ũndũ no katurumo. Rĩu akĩoya maratathi akĩarĩirie kĩrathi gĩake akĩmera, ti kĩgerio gĩa cukuru ngũmwĩkithagia, ngũmwĩkithagia kĩgerio gĩa ũtũũro. Na nĩkĩo tũrauga ona gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithio. Tũthomithie andũ ti gĩthomo ahĩtũke kĩgerio, education for life. Gĩthomo atĩ ona athiĩ kũ nĩ agaikara atĩa? Nĩ agaikara wega. Akĩmera atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa mandĩka iratathi rĩrĩ, mũkugaga o maũru, muona o mahĩtia ma kadoti karĩkũ? Gaka. Gũtirĩ mũndũ wonire gũkũ kũngĩ guothe iratathi nĩ rĩa white, gũtirĩ mũndũ wonire iratathi rĩrĩ nĩ inene mũno no nyandĩke maũndũ mangĩ. Comment nyingĩ, maũndũ maingĩ marĩtie na maugĩte, maugaga o ũru wa kadoti gaka, wandĩkire gatune, ũgĩkĩrire haha, ũgĩkĩrire haha, ĩno nĩ full stop, full stop ĩkĩragwo twarĩkia sentence o ũrĩa mũndũ agĩciririe. Ndĩrenda kuga mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ ta iratathi rĩu. Nĩ mwega mũno gũkũ kũngĩ guothe nĩ kwa white. No mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩkagia ũrĩkagia rethi akagĩra biũ rĩ, ndakĩagaga kameni kĩ? Mũthuri waku ndakĩagaga kadoti, mũtumia waku ndagaga kadoti. Nĩ wega mũno ũkonaga gũkũ kũngĩ, ũkonaga gũkũ kũngĩ kwega, ũkonaga gũkũ kũngĩ kwega, onokorwo akĩrĩ na kadoti, ithuĩ tiga gũtinda ũgĩtwĩra, githĩ ti waku? We nĩ waku, we thondekai, ariai nake mũthondeke kadoti kau. Ariai nake kameni kau enako mũthondeke mũcokererie. Na koguo tũgĩgĩ celebrate mũthenya ũyũ wa Father's Day, na tũgĩthiĩ na mbere na theme ĩno twĩ nayo atĩ wĩciriei wega ũhoro wa mĩthiĩre yanyu. Can you consider your ways? Ngai atũteithie mũno tũrĩ arũme, tũgĩ consider our ways, ũrĩa tũgũtongoria mĩciĩ itũ na kanitha wa Ngai na mawĩra kũrĩa mũndũ arĩ rĩ, ona mĩciĩ itũ na matũũra maitũ na kũrĩa kũngĩ guothe kũrũgame na kwĩhande wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Thengio mũno brother nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra njega mũno na maũndũ macio brother aria nomo mararirio tũkĩamũrwo kũrĩa maũndũ ma bata mũno ma gũikara tũkĩiguĩte tũrĩ athuri na twarĩkĩrĩria afternoon Nĩ tũragire handũ tũracemanirie na ndagĩtarĩ Nyaga aratwĩra ona thibitarĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ, atĩ athuri maregete nginya gũthiĩ thibitarĩ. Ũkahinyĩrĩrĩka, indo ũhinyĩrĩrĩkire mũno nĩguo ũrathiĩ thibitarĩ. Koguo twĩtĩkĩre kwĩyumĩria na gwĩka atĩ atumia matiĩtĩkĩraga kũhinyĩrĩrĩka mũno, nĩ mateng'eraga haha twĩna ka dispensary makakĩheo kĩndũ na makaigua wega. Thank you mũno brother rĩngĩ gũthiĩ na ngeithi citũ, nĩ twakena mũno, Ngai akũrathime mũno. Athuri nĩ moima na matega, koguo no moime mebange ihenya nĩguo tũrĩkie. Tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu 317 rũu mũhunjia endete mũno, tũmũhe kĩrĩa endete agĩthiĩ athiĩ akenete, ona nĩ ndĩrwendete mũno. Teacher Rose. Kwaya kũina rwĩmbo. Nĩnjiguaga gĩkeno kĩnene tondũ njiĩrĩtwo nĩ Ngai. Jesũ nĩoimire gwake igũrũ, anjĩre Ngai nĩanyenda mũno. Nĩngũkena na ngoro yakwa, Jesũ Rĩrĩa ngakinya Athuri. igũrũ kwa Ngai, nĩngahotaga kwĩra atĩrĩ, ona ndamenaga Jesũ mũno, niĩ mũndũ mũũru anyendaga. Nĩngũkena na ngoro yakwa, Jesũ na niĩ He rwĩmbo maingĩrire naruo gwa gĩthũngũ no twĩkĩrĩrwo studio. Kahindo he rwĩmbo rũingĩrirwo naruo gwa gĩthũngũ, ĩtĩkĩra kũmekĩrĩra. Ndatũire tana waerikana kuoyoyora iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona ciĩyonagia. Kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa tatũetana wa Elikana kuoyoyo ya iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona ciyũra kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithiaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ kwoguo ndianatuĩka kĩriga harĩ ĩ ndingĩriganĩrwo wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega karwathira kahindo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Akwa na baba ndatwĩtire rĩtwa ngĩgwĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega thĩna na gwaku kũrĩ maithio gũikara njahehu guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Asanti sana rekei rĩu athuri tũrore na gũkũ na ithuĩ kanitha tũkĩrũgame tũkwamba kũhoya nĩ ũndũ wa mũhothi tũcoke tũkĩhoere athuri. Ngai nĩ twakwamũrĩra iheo ici na wendo mũnene mũno nĩ ndungata ciaku kuma o rũcinĩ ciĩ mĩhothi ciĩ matega ciĩ maciaro ma mbere ona kĩrĩa gĩothe maheana na maruta na wendo mũnene mũno wĩtĩkĩre gũgĩciamũkĩra na gũcitheria na gũciamũrĩra wĩra waku narĩo rĩtwa rĩaku rĩamũre rĩtũre rĩkumagio na rĩgocagwo kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St Marks ona thĩ yothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mwathani witũ amen. Kei rĩu tũkĩhoe nĩ ũndũ wa athuri na ithuĩ kanitha acio angĩ twĩtĩkĩre tũtambũrũkie moko ona ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmaririkana. Jehova Ngai ithe witũ Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu arokũririkana inyuĩ mũrĩ athuri kana arũme aitũ a kanitha witũ wa St Marks. Ngai ũcio arokũrehera ũteithio kuma handũ hake hamũre arĩ o kũu Zayuni. Ngai witũ arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake Na rĩrĩa rĩothe wĩ hatĩka-inĩ, Ngai witũ angĩrokũririkana. Jehova aroririkana mahaki maku mothe, na mũno makĩria aroĩtĩkĩra igongona rĩrĩa wamũrutĩra rĩa ngatho kanitha-inĩ wake, rĩ mũhothi, rĩ matega, ona ũtungata. Na Ngai Ithe witũ arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, na makĩria arokũhingĩria mabataro marĩa mothe ũmũreheire mũthenya ũyũ ona mbere ĩyo. Na Ngai Ithe witũ arokinyanĩria o ta ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie na ĩkwenda. Nawe nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ũrotũũra ũmũkumagia na ũmũgoocaga kanitha-inĩ wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai wa Iburahimu na Isaka na Jakubu rĩngĩrogĩkũiga handũ haraihu na igũrũ, na atũũre agũtũmĩire ũteithio wake, na akũmenyereire na akũgitĩrĩte kuma handũ hau hake haamũre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Mũriũ, na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Kĩrekei tũhoe mahoya kũrĩkia. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ kuma hĩndĩ ĩyo twarahũrire rũcinĩ na watũhinya tũke nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku mũthenya ũyũ wa Father's Day, na gũgĩtuĩka nĩo megũtongoria gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ gũtũhotithia ũrĩa wothe tweka, tiga nĩwe tũtingĩhota, Mwathani. Na nĩkĩo, Ithe witũ, twenyihia mũno twĩ nyainĩ ciaku, ona maũndũ marĩa twabundithio nĩ mũhunjia witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithe witũ, tũngĩhota tũtingĩhota tũtarĩ nawe, na nĩkĩo twakũhoya, Ngai, makĩria ũtũhe thayũ gwitũ mĩciĩ, tũrĩ athuri tũhote gũtongoria, na arĩa tũkĩrĩ na atumia, atumia matũtĩe. Mwathani Ithe witũ, nĩkĩo twenyihia mũno rĩu tũgĩcoka kuma nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ici ikaro iria ingĩ tũngĩthiĩ gũikara, Mwathani, athuri aya magĩtigwo amwe thĩinĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma kũbanga maũndũ mao. Ona tũgĩthiĩ coka gũthiĩ mĩciĩ, Mwathani, ũtũtongorie no tũhe kiumia kĩega gĩkĩ twambĩrĩria. Rũciũ tũkĩroka mĩhang'o ĩrĩa tũthiaga o mũthenya, twahoya kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe, Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ, Ngai, mabarabara, Ngai, ona thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ngai, nĩkĩo twaiga moko-inĩ maku. Jehova, ũtũhe hinya waku tũngĩgacemania rĩrĩa tũgwatanĩro kana tũgĩcemania mũthenya wa kiumia, tũgakumia rĩtwa rĩaku na tũkũre nĩ wega. Tũtongorie na hinya waku na tũhoguo twĩtĩkie mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Na rĩu wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na hingo ciothe. Amen. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ twakinyia service itũ hau na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Ngai amũrathime mũno. Ah, nĩ mũkũhe mũhunjia witũ ngeithi atware kwao akiumagara. Mũkĩra ngeithi citũ na nĩ twakena mũno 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 nĩ gũtwarĩria, ona ndũregũmĩra na ũgatũhe ũhoro wega mũno. Ngai akũrathime mũno, ũhana o Ririda Paul atũtwaraga ũguo atũtwara. Ngai amũrathime, ona timu ĩyo yuma hau mbere, twakenio nĩ inyuĩ, ona inyuĩ gũkirĩrĩria inyuothe. Ngai amũrathime mũno. Athuri, nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka, nĩ ndakena mũno kũrĩ PCC na kũrĩ Mwathani na kũrĩ andũ othe. Thank you so much. Rwĩmbo rwitũ rwa kuma, iria njerũ 273, iria ngũrũ 216. Ngai amũrathime, mũgĩe na wiki njega.